Umechoka huruka, utuko halewe nota kiroko. Watamani na mwatoka ine, watoka wale kodo wero ine. Kutiare maika na keruru, waboke giria niega kwerago. Watamani na mwatoka ine, watoka wale kodo wero ine. Kutiare maika na keruru, waboke giria niega kwerago. Studio twikirira rwimbo uhoro mwega na wa gikeno. Kiogana mena ngui nene na magikora Danieli akihoya Ngai wake akimuthaithaga kaituhoe. Ngai mwega na mutugi ni tugutia ritwa riaku na tugakwamba ri tondu wa wega waku na hinya waku. Ndithengio Mwathani tondu wa guturehe thiini wa nyumba yaku rucini rwa umuthi Mwathani muthingu. Uyu uri muthenya wa muico wa mweri wa iri Mwathani muthingu. Nithengio ni tondu wa guturehe thiini wa ikaro giki na nigetha tuike wa kwaranĩria na ngoro citu Mwathani muthingu. Tweneana moko-inĩ maku Ngai undu wothe tugwika thiini wa nyumba yaku Mwathani twahoya gutongorio niwe na makiria twahoya Mwathani muthingu Ngai kurathimwo niwe Mwathani muthingu. Twakirekereria moko-inĩ maku Ngai na nigetha tuike wa gutungatĩra na tuike wa gutwika maundu mega thiini wa ritwa riaku twacokia ngatho. Praise and worship.
Tupigie Bwana Yesu makofi, tuhorere Yesu rohe. Gai wakwa, Gai wakwa, Gai wakwa we wa magegania. Gai wakwa, Gai wakwa, Gai wakwa we wa magegania. We motheru, Gai. We motheru we wa magegania. We motheru, we wa magegania. Wa barario baba. Wa barario we wa magegania. Wa barario we wa magegania. Orogero Jesu. Orogero we wa magegania. Orogero we wa magegania. Oinamero baba. We wa magegania. Oinamero we wa magegania. Gayoria wale kwa kiambeleria. No we kwa modero sio nowe. Sabari ya dwata tomo akinde. Noke irimaine ria melodi. Tugaene wajomorire mwatokaine. Mwatoka wale kodoweroine. nakwae gotiare mai Kana keruru. Pahoke giria nieka kwera kuo. gitumi kia Ngai kuduta kwa. Manyithia riothe makwite ngoro. Nae Maracurie maitho mao mone. Mwĩhoko wao nĩ ũthundũkĩte. tugaene Wajomorire mwatoka-inĩ. Mwatoka warĩ kũndũ werũ-inĩ. nakwae gotiare mai Kana kĩruru. Ũkĩgiria nĩngakwĩra. wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Tutitũragio nĩ maũndũ Marĩa tuonaga na maitho. niĩ arĩa thingu Mamonaga. naĩ Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Ngai. naĩ arĩa arwaru rĩu nĩ Rĩu moige nĩ ahonu. arĩa thĩni rĩu nĩ moige Nĩ atongu. Arĩa marũrĩtwo moige. Rĩrĩa methĩ no ta marũgaime. Tondũ nĩ Jehova ũrathamaka. mbũraga kũhotwo tondũ Tubũraga tũrĩ ahotani. na ithuĩ Tũtiumbũraga gũthira. tondũ ithuĩ twĩtĩkĩtie gũtũũra. naĩ arĩa arwaru Rĩu nĩ moige nĩ ahonu. arĩa thĩni rĩu nĩ moige Nĩ atongu. Arĩa marũrĩtwo moige. Rĩrĩa methĩ no ta marũgaime. Tondũ nĩ Jehova ũrathamaka. Ndĩ na mũrata ũyũ ũtanarĩa kĩ. Nake nĩ anjũĩ rĩrĩa itamũĩ. Nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro. Ikamũtiga nginya ngoima thĩ. Nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro. Nakĩo nĩ kĩrĩa eire Zakayo. Kũherwo mehia nĩ kĩndũ kĩega. Kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Rĩrĩa ndatũire nĩhĩtĩtie njĩra. We nĩanyonirie njĩra ya muoyo. Na Akĩhe Roho kĩmũrĩ kĩega. Ikamũtiga nginya ngoima thĩ. Nĩahete kĩndũ Kĩega kĩgoro. Nakĩo nĩ kĩrĩa eire Zakayo. Kũherwo mehia nĩ kĩndũ kĩega. Kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro. Nakĩo nĩ kĩrĩa eire Zakayo. Kũherwo mehia nĩ kĩndũ kĩega. Kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Sema ya Bwana wa mabwana we. Ngai we nĩ ũtũroraga.
ũkinyagĩrĩrio ũtugi waku ũtukũ rĩrĩa twĩtoro we nĩwe ũtũrangagĩra na kwaroka gũkĩoga tũringaringa kuma irathĩro rĩa riũa gũkinya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo kuma irathĩro rĩa riũa gũkinya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo ũtũmaga mbura yure ĩkagunya thĩ ĩno yothe kĩũmbe gĩothe Mũrungu gĩgakũgoca ũtũmaga nyeki ĩkũre ĩrĩa ĩrĩagwo nĩ nyamũ ũgakũrĩa irio iria irĩagwo nĩ andũ aku kuma irathĩro rĩa riũa gũkinya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo kuma irathĩro rĩa riũa gũkinya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo ndambararia moko makwa ndagoca rĩtwa rĩaku mbere ya ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno nĩguo cigue wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩria andũ aku nĩndakũgoca nĩ tondũ wĩ mwega nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa gwetereire rĩrĩa andũ mandiganĩirio ũkoragwo hamwe na niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ wĩ mwega na rĩrĩa rĩragĩra kĩgongona-inĩ kĩa ma hena ruo rũingĩ ngoro na maithori ma mwĩrĩ mwehererie kĩnyũrũri kĩa mũirũ Benino kĩmũre mwana nĩ tondũ wĩ mwega nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa gwetereire rĩrĩa andũ mandiganĩirio ũkoragwo hamwe na niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ wĩ mwega Daudi wamũgũrĩirio thamaki rũũru-inĩ rĩrĩa Saũlũ aregire kũigua mataro maku ũkĩmũtunya thamaki ũkĩnengera Daudi ũkĩmũrathima nĩ tondũ wĩ mwega nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa gwetereire rĩrĩa andũ mandiganĩirio koragwo hamwe na niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ wĩ mwega wewe Ngai mũnene ma wewe Ngai mũnene ma nagotire Ngai ũngĩ tawe wewe Ngai mũnene ma nagotire Ngai ũngĩ tawe wewe Ngai mũnene ma nagotire Ngai ũngĩ tawe nĩ wole kuo na wale kuo no gũtũra tene ona tene wewe mũnene ma nagotire Ngai ũngĩ tawe nĩwonagia ngara
magotire Ngai ũngĩ tawe Jehova. Tawe wewe Ngai monene mahana gotire Ngai ũngĩ tawe wewe Ngai monene mahana Jehova Ngai nĩngagũtũra gũcokeria rũciinĩ rwa ũmũthĩ Jehova Ngai rũciinĩ rwa ũmũthĩ tũroka kuga nĩ magũtire Ngai ũngĩ tawe gatũrũme ka ũthingu rũciinĩ rwa ũmũthĩ Jehova Ngai tũroka kuga gũtirĩ tawe mũnene wa anene Jehova Ngai nĩgũkorwo nĩ ũikaranĩtie na ithuĩ wiki ng'ima gatũrũme ka ũthingu na rĩu watuĩka wa gũtũrehe gĩikaro gĩkĩ Mwathani nĩgetha tũhoe na tũgũcokeria ngatho gatũrũme ka ũthingu wa mbere nĩ kũhera mahia maitũ marĩa tũngĩkorwo tũkwĩhĩtie gatũrũme ka ũthingu nĩgũkorwo nĩ twĩhagia tũgĩtarania tũkĩaria ona tũgĩka Jehova Ngai wĩ Jehova Ngai rũciinĩ rwa ũmũthĩ Jehova Ngai tũroka kwambararia rĩtwa rĩaku tũkauga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Mwathani nĩgũkorwo nĩ ũtũtuĩte matigari ma andũ aku gatũrũme ka ũthingu tũrahoya ũtuĩke wa gũtwarana na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai ririkana mũthuri mũtumia mwanake ona mũirĩtu ũrĩingĩria magũrũ make gĩikaro gĩkĩ Jehova Ngai angĩũka mũrwaru Jehova Ngai ũtuĩke wa kũmũhonia Jehova Ngai angĩũka hinyĩrĩrĩkĩte ngoro Mwathani ũtuĩke wa kũmũririkana Jehova Ngai rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩwe tũreta thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Jehova Ngai ũtuĩke wa kũririkana ũmwe wa citũ Jehova Ngai tũririkane na ũhũthũ witũ Jehova Ngai nĩ thengio Mwathani nĩ gũtuĩta matigari ma andũ aku Jehova Ngai ti kwagĩrĩra tũkwagĩrĩire mũno gatũrũme ka ũthingu ona ti gũthinga tũgũthingĩte mũno Mwathani no nĩ tha na kwenda gwaku Jehova Ngai twarana na ithuĩ Jehova Ngai na weka ũguo mũgoci gũcokerere Jehova Ngai na weka ũguo we wa man Ngai we wa man Ngai we wa
Bwana ndio tumekiri asubuhi ya leo ya kwamba umtakatifu Mungu wa majeshi. Hakuna Mungu mwingine kama wewe, uliye jana, leo na hata milele. Wewe ulikuwa, na wewe uko, na wewe utakuwa milele. Mwathani we mwihokeku na gutire ngai ungi tawe. Ucinirwo umuthi twathengerera giti giaku gia tha nyingi, toka gugucokeria ngatho, toka kuga wi mwagiriru, toka kuga gutire ngai ungi hana tawe. Mawiko maku nĩ matheru, na we uturaga wi ngai hamwe na ithuĩ. Nikio turagucokeria ngatho rucinĩ rũrũ rwega, tukenda kuga gutire na ngai ungi tawe, tukenda kuga wi mwihokeku na wi mwagiriru Mwathani. Mwathani kuria turutete nĩ kũnene, na hau tukinyithĩtie nĩ hanene Ngai. Mwathani harĩa ũratwerekeria nĩ hanene, nokĩo tũragucokeria ngatho. Gũkoma gwitũ na gũkĩra nĩ kĩama, gũtigana gwitũ mũthenya wa Sunday na gũcoka kuonana rĩngĩ nĩ kĩama. Mwathani gũkinyithia magũrũ maitũ thĩ nĩ kĩama, kuona Mwathani na kũigua na kũthikĩrĩria nĩ kĩama, ona mĩromo itũ kũruta thauti nĩ kĩama Mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩroneneha, nĩkĩ tũngĩkũrutĩra nĩgetha tũgũcokerie ngatho, ona nĩgĩkĩ tũngĩheana, nĩkĩ tũngĩrũgamia, nĩkĩ tũngĩigĩrĩra tuge atĩ nĩkĩo gĩtũmĩte twĩke mawĩko maya. Ona tũgũcokeirie ngatho, na tũire gĩkombe kĩa honokio, tuge gũtirĩ ngai ũngĩ tawe, tuge wĩ mwagĩrĩru na wĩ mwĩhokeku Ngai, tuge mawĩko maku nĩ manene. Mwathani twanyitanĩra na ndungata ciaku, twanyitanĩra na athuri arĩa 24 gũgũthathaiya na gũkuga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Gũtirĩ na ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ na wa kũhananio nawe, ona kũngĩikara atĩa gũtirĩ na ngai ũngĩ tawe, ona Shetani angĩtũthinĩkania gũtirĩ na ngai ũngĩ tawe, ona tũngĩona makũmbĩ tamatũkĩrĩire gũtirĩ na ngai ũngĩ tawe. Ndũragarũrũka ũratũũra wĩ Ngai, ndũragarũrũka ũratũũra wĩ mwĩhokeku, ndũragarũrũka ũratũũra wĩ Ngai tene na tene. Na nĩkĩo twoka gũcokeria ngatho, na nĩkĩo twoka kuga wĩ mwagĩrĩru, wĩ mwĩhokeku Mwathani. Kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩgũtambũre na gĩkauga wĩ Ngai, na wĩ Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ĩtĩkĩra Mwathani ngoro citũ igũthathaiye, ĩtĩkĩra kũigua mathaithana na rũgoco rwa ngoro citũ, ĩtĩkĩra kũigua Mwathani mahoya maitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mwathani na kũhana oro ũguo nĩ tumĩte nja ya wega waku, ona twĩkĩte mawĩko mau mega no tũgũthahĩtie, ona tũrathimĩte ũguo tũrathimĩte no tũkwĩhĩtie, ona twĩkĩte mawĩko ũkagitĩra ciana citũ, ũkagitĩra athuri aitũ na atumia aitũ, ũgatwĩka maũndũ manene na ma magegania no tũkwĩhĩirie Ngai. Na rĩu rũcinĩ rwega tũkwenda gũcokeria ngatho, tũkwenda gũkũherera, tũkwenda kuga Mwathani ũtwohere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ tondũ wĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ, nĩ tondũ wĩ Ngai nĩ ũtwoyaga rĩngĩ na igũrũ, rĩrĩa tũgwĩte Mwathani nĩ ũkaga na ũgatwoya, na ũgatwoya mbararia rĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Wena Mwathani wohere ngoro ĩmwe gĩikaro gĩkĩ Mwathani, ĩrĩa ĩhĩtie kĩmenyaga na ĩtakũmenya Mwathani, tondũ wĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ twaria ũhoro wa ũrekanĩri, twaria ũhoro wa wohanĩri kuma gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, na nĩgetha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, tondũ uga ndũngĩtwarana hamwe na andũ arĩa mena mehia. Na rĩu nĩ twoka kũhera mehia nĩgetha ũtwarane hamwe na ithuĩ, na nĩgetha ũtwarĩrie, na nĩgetha ũtũrathime, na nĩgetha ũtũikũrũkĩrie mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na nĩgetha ũmwe witũ aume gĩikaro gĩkĩ arĩ mũrathime, ũmwe witũ aume gĩikaro gĩkĩ arĩ mũhonu, ũmwe aume gĩikaro gĩkĩ arĩ mũrathime na arĩ mũririkane nĩwe Ngai. Twagũcokeria ngatho, twakwambararia Ngai, nĩ tondũ Mwathani nĩ wĩkĩte wega. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ wohanagĩra, nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũgũtũrathima. Mwathani ona ithuĩ ngoro citũ nĩ itihanangĩtie Mwathani, tũtiagĩte kũhĩtanĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tũtiagĩte kwaranĩria ciugo njũru Mwathani, tũtiagĩte gũcukana, tũtiagĩte Mwathani kwaranĩrĩra, tũtiagĩte Mwathani gũikaranĩrĩra thĩ, no nĩ tũkwenda wohanĩri waku Mwathani. Ũtũririkane rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ wahĩtũkĩra ithuĩ Ngai no gũtũrathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mwathani reke thayũ waku ũcere gĩikaro gĩkĩ Ngai,
reke wendo thamake nĩ tondũ we wĩ mwĩhokeku Mwathani. Tũkwenda kũririkana kanitha ũyũ na atongoria guo Mwathani, arĩa itĩrĩirie maguta elders Mwathani na atungatĩri Mwathani. Tukakũmarathima rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Wĩra ũyũ nĩ waku Mwathani, wĩra ũyũ nĩwe wathuranire Ngai. Andũ aya Mwathani nĩmaikaraga ũtukũ na mũthenya magĩgwĩciragia Ngai. Marireke Ngai ngoro ciao itikanainame, ngoro ciao itikanarwo nĩ hinya, ngoro ciao itikanage thayũ rĩrĩa magũkũrutĩra wĩra waku, nĩ tondũ mũcara we Ngai ũheanaga Mwathani. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani tũkwenda kũririkana athuri na atumia Ngai, tũkwenda kũririkana Mwathani na family citũ Ngai, na ciana citũ Mwathani iria irĩ cukuru Ngai, iria Mwathani irĩ mawĩra-inĩ, iria irĩ college Mwathani, iria irĩ primary Mwathani, gũcirathima na gũcigitĩra mogwati. Tũraigua mogwati o mũthenya njũragano, ũitangi wa thakame. Ngai wega we ũnyitagĩrĩra family citũ Mwathani. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũhoya wendo ũrĩa ũtũũraga, wendo wa kĩambĩrĩria Mwathani, nĩguo tũroria Ngai ũtũcokerie nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Mwathani. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twakũinamĩrĩra Mwathani, nĩ tondũ tũtiagĩrĩire kũrũgama mbere ciaku, no nĩ tondũ wa tha ciaku Mwathani, no nĩ tondũ wa wendo waku Mwathani. Nĩkĩo tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Korwo Mwathani nĩ andũ othe mekũragia Mwathani tũtingĩrũgama, korwo nĩ Mwathani nĩ mawĩko marĩa twĩkĩte tũtingĩrũgama, no nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai, nĩ tondũ wa we Ngai, tondũ we ndũhana mũndũ wa gũkũ thĩ Mwathani. Nĩkĩo tũrũgamĩte haha rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩkĩo ratwĩtĩkĩria kwaria, ratwĩtĩkĩria gũkũgoca na gũkinyanga nyũmba-inĩ yaku Mwathani, nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku. Tũkwenda kũririkana bũrũri witũ Mwathani ũyũ tũikaraga Mwathani, ũyũ watũheire wĩ gĩkeno gĩaguo, tũikarage kuo na tũthamakage na tũkũhunjagie tũrĩ kuo Mwathani. Tũhoya thayũ na hinya mũnene Mwathani, tũhoya wendani na gĩtĩo kũrĩ atongoria aitũ Mwathani, kuma ũrĩa mũnene nginya ũrĩa mũnini Mwathani. Nĩ tondũ we wĩ mwĩhokeku na wĩ mũigua tha, na nĩ tondũ nĩ ũgũcera na maũndũ marĩa nĩka kuo Mwathani nĩ ũmoĩ, na ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ wa gũthiĩ nduma-inĩ Mwathani. Na rĩu rũcinĩ rwega Mwathani nĩ ũkũrathima bũrũri witũ Mwathani, nĩ ũkũrathima Mwathani, nĩ ũkũrathima biacara citũ Mwathani, nĩ ũkũrathima ũtungata witũ Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mwathani ũmwe witũ okire nyũmba-inĩ yaku nĩgetha agũtungate, okire nyũmba-inĩ yaku nĩgetha akũnenehie, ũmwe witũ okire nyũmba-inĩ yaku nĩgetha agũteithie. Twahoya ngatho citũ ciĩtĩkĩrĩke nĩwe Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩgetha ũrĩa kuma na mũrango ũyũ Mwathani aume arathimĩtwo nĩwe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ũrĩa angĩmaragĩra maũndũ maritũ Mwathani, ũrĩa angĩmaragĩra maũndũ maritũ thĩinĩ wa bamĩrĩ, twahoya wendo waku Mwathani ũkĩririkane bamĩrĩ citũ Mwathani, tondũ watũheire cirĩ gĩkeno Mwathani, tondũ watũheire cirĩ kĩrathimo, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twaregana na caitani wa kũhunja mĩciĩ Mwathani, twaregana na caitani wa kwagithia andũ thayũ, na nĩgetha mage gũkinyĩra wega waku Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mwathani angĩ nĩ mathurirwo ikundi-inĩ ici Mwathani, na makinyĩte handũ makaigua ta mangĩnoga, makinyĩte handũ makaigua ta mangĩũrwo nĩ hinya. We wĩkanagĩra hinya Mwathani, ũkahe andũ aku hinya Mwathani, nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere. Tondũ wĩra ũyũ nĩ waku Mwathani, na mũcara we nĩwe ũkaheana, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Rathima memba cia kanitha ũyũ Mwathani, maitĩrĩrie mwaki wa Roho Mũtheru, macerere na njĩra ya mwanya. Gĩkĩ kĩgongona gĩkĩ kĩmarĩrĩrio Mwathani, gĩkĩ kĩgongona gĩkĩ kĩmatetere, nĩ tondũ we nĩwe wĩ mwĩhoko wao Ngai, we nĩwe hinya wao, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Rũcinĩ rwega nĩ twerekereria moko-inĩ maku, ngaheyana mũtongoria wa gĩthomo moko-inĩ maku, agĩtũtongoria na agĩtũrathima. Reke Mwathani one wĩhokeku waku, reke na ũrĩa gũtũhunjĩria Mwathani, ndungata yaku Mwathani ĩrĩa ũharĩrĩirie, twamĩhoera mwaki wa Roho Mũtheru, tũkakũmĩririkana na kũmĩka maũndũ mega, nĩgetha Mwathani kĩaria kĩrĩa kiumanĩte na kũrĩ we, ngoro citũ ituĩke cia kũhũna na kũnyotoka, nĩ tondũ we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Rũcinĩ rwega nĩtwehotha harĩ we, ũrĩa wothe ũkũrũgama gĩikaro gĩkĩ, ũrĩa wothe ũkũina kĩgongona-inĩ gĩkĩ, andũ othe mekũpresent haha Mwathani, reke Mwathani Roho waku mathamakĩre, nĩ tondũ we wĩ Ngai.
thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũgarakũririkana arĩa marwarĩte Mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũkũmaririkana na nĩ ũkũmarathima. Nĩ wega nĩ tondũ wa mwana ũrĩa ũrwarĩte Mwathani. Tuĩka wa kũmũkinyĩria wega waku Mwathani. Tuĩka wa kũrathima mũndũ wothe mũrwaru. No tuĩka wa kũheana rũhonio rwa mwanya rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Andũ nĩtĩkia tũkiuma nyũmba ĩno Mwathani nĩ kũrĩgĩa na ũira atĩ Jehova nĩ ũhonanagia, atĩ Jehova nĩ ũhonokanagia, atĩ Jehova nĩ wĩkanagĩra hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩtũcerere Mwathani. Wega nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Mwathani. Thengiũ nĩ tondũ wĩ Ngai. Thengiũ nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Mwathani. Tũgarakũririkana mũrũ wa ithe witũ Joyce. Mwathani mahinda maya taraigua wega kũgũrũ Mwathani. Na ataki iria ciothe irarehetwo nĩ ngoma cia kwenda gũtũnyarira, cia kwenda gũtũhĩngĩca Mwathani, twaregana nacio rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tuĩka wa kũmũkinyĩria wega waku Mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũgitĩra. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũmenyerera. Nĩ wega nĩ tondũ wa mĩtino yothe Jehova arabangĩte, no nĩ ũratũrũĩrĩire. Na rĩu Ngai wĩ mwĩhokeku na wĩ mũigua tha. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twagũtĩĩa. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twakwenda. Ngai reke tũrane hamwe na ithuĩ, tũtongorie na ũtũhe thayũ nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Mwathani. Wega nĩ waku na ũtugi waku. Ngai gũtirĩ hĩndĩ iriumaga thĩinĩ witũ Ngai. Na ugĩte gũtirĩ hĩndĩ tũgagũkaĩra ũkaga gũtũigua Mwathani. Gũtirĩ hĩndĩ tũgathaithana na gwaku Mwathani ũkaga gũtũthikĩrĩria. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũthikĩrĩrie. Twenda Mwathani tũkinyĩrie wega waku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twakena na nĩ twagũcokia ngatho nĩ tondũ we wĩ Ngai. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twaheana twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo. Ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we. Wĩkagwo gũkũ thĩ na tũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtũhe mehia maitũ. Na ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia ũgatũhe magerio-inĩ. Na ũtũhonokie ũũru-inĩ. Nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo. Nĩ tũthiĩte wega. Kahinda gaka tũkũgĩa na kahinda ga kũinĩrwo na tũkwanjĩrĩrio nĩ PCMF. Karibu PCMF. PCMF ĩkiumĩra, Busara mwĩharagĩrie. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nipungieni mkono tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Naomba wanaume wote, sio PCMF lakini ni wanaume wote. Ukiona kijana ako karibu na wewe, ukiona so long as he is a man, wanaume wote tafadhali. Mpe mic nzuri. Ona kũrĩa igũrũ no ngũmũhe chance, nĩ mũthenya wa arũme, koguo ndĩrahoya mũndũrũme wothe wĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tafadhali tukaribie hapa. Asante. All the ladies, tuagushie wanaume makofi. No mũhũrĩre athuri karũhĩ kega gũkĩra kau, tuwapigie wanaume makofi. Ona arĩa me mũrango-inĩ makĩhingĩra, njetereire arũme othe makinye. Ladies, tuko namna gani? Tigai gĩkoro. Ladies, tuko namna gani? Kuna security ya kutosha? Ukiangalia hivyo. Wanaume, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jambo la kwanza ni kuwakumbusha ya kwamba tuko na annual general meeting na palipo na wazee hapaharibiki neno. Kwa hivyo nauliza kama uko hapa, tukimaliza hii ibada hakuna kwenda nyumbani, zote tukutane kule youth hall, tujadiliane jambo moja, mawili, matatu ambayo tutaendeleza kanisa kama wanaume. So I'm inviting all men. Si PCMF peke yake, kuna jambo ambalo wewe ungependa kuchangia katika kuendeleza injili ya Bwana katika men's ministry, you are most welcome. Jambo la pili, tunaendelea na rite of passage. Vijana, we know we have our boys there together with the mom.
It is still continuing. Registration bado inaendelea. So I'm requesting tafadhali, wanaume, tushikiliane katika hili jambo, tukutane saa 8, tujadiliane zaidi. Bwana wabariki kuwaona hivyo. On 23rd of March, 23rd of March, 21st of March, tuko na PCMF admission. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba huyu mzee anatamani kuingia PCMF. Hajui inaanzaga wapi. Kuja uone one of the officials ama mtu yote yako na hili koti, tuko wengi sana, muulize hii uanza wapi, and then you shall be free to join this group. Joroge Mwaura. Amen. Studio please. Ede mwetene kwali muthamaki uria wathamakaga Babiloni, niwe watahithirie Israeli matuire megobo bũrũri ũcio umanagĩrĩria irũgendo na inyuĩ endanaga mũrĩ werũ-inĩ gũgĩkagĩa mũndũ kamwamũrania mũkagĩa na ũgĩ mũtikana oĩ gĩtũmi gĩa Isiraeli matawo tondũ nĩ marĩire indo iria irĩ thayũ nake Ngai akĩmarekereria thũ matũire mekombo bũrũri niĩ ũmanagĩrĩria irũgendo-inĩ endanaga mũrĩ werũ-inĩ gũgĩkagĩa mũndũ kamwamũrania mũkagĩa na ũgĩ mũtikana oĩ ndĩmwe Isiraeli me werũ-inĩ gũkĩgĩa ng'aragu ya mũthemba na ndĩarĩagwo kana irio ng'aragu ĩrĩa yandũire na inyuĩ ũmanagĩrĩria irũge niĩ endanaga mũrĩ werũ-inĩ gĩa mũndũ kamwamũrania mũkagĩa na ũgĩ mũtikana oĩ ona ithuĩ rĩrĩa tũrĩ rũgendo-inĩ kwanagĩa andũ makĩre ng'aragu magatũrĩkania Misiri kũrwaga gũtuĩka ũguo thĩ witũ nĩ tũine ũmanagĩrĩria irũgendo na inyuĩ mwendanaga mũrĩ werũ-inĩ gũgĩkagĩa mũndũ kamwamũrania nĩ mũkagĩa na ũgĩ mũtikana niĩ ũmanagĩrĩria irũgendo-inĩ mũrĩ werũ-inĩ gũgĩkagĩa mũndũ kamwamũrania mũkagĩa na ũgĩ mũtikana tawo. Asanteni sana PCMF, to appreciate. Kahinda gaka nĩ ka Busara district. Busara district. Kanisani meharagĩrie. Bwana asifiwe. Sisi ni wana Busala district na Busala ikoragwo yanjĩrĩirie barabara ĩno ya Umoja gũthiĩ na gwa Sifo gũthiĩ ũguo Umoja yothe arafu Kagudo Road mwena wa Umoja 3 acio nĩ a Busara na ogoro we located hau Ngai witũ agwĩke wega ũgĩũka gũtũjoini ta Busara district. So karibuni Busala. Togo gokogosha we Jesu Jesu gatoromeka Jesu dakame yakuebera kiame atako
mwathani amurathime na mwike wega ndirona elda wa kanisani tumire nĩ ihinda rĩanyu rĩa kũina. Kanisani ukai, kanisani umirai, tugoce mwathani na rwĩmbo rũmwe. Ukai kanisani ukai, gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtigĩra gwĩtanio na district ĩrĩa tũkoragwo hamwe nayo. Ya tũthiaga gũthoma na tũgakena na tũkarathimwo tũrĩ a kanisani. Tũkũmũina rwĩmbo tũtukanĩtio ũguo nĩ tondũ no ũguo mwathani arenda. Haleluya. Jehova mwathani kuuma kĩambĩrĩria ndore watiganĩria ndungata ciaku magitagĩra no ũtani mũingĩ kumona ũgociro gũcokerera baba kumona ũgociro gũcokerera enderea ndungata ciaku ciaumagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgociro gũcokerera nyocerire Ngai mbara ya neneha yuanĩrĩrwo Twina rwĩmbo rwitũ rwĩ studio rũtirĩ rwahĩa
wahia tondu rwe studio tukugeretie kwagamba tatatata rucini rwaga kuhia wega rwe studio chairman na giteo kinene uka tukwira twina kaundu twinako ithuĩ twĩ mbare ya kanisani nĩ tũkenagĩra mwathani nĩ ũndũ wa gũtũhonokia mwena witũ nĩ ũyũ na mwena witũ nĩ ũyũ ũngĩ twĩraga mwathani nĩ wega ona nĩ gũtwĩka ũguo twĩkĩte tũkamũkenera na tũkamũcokeria ngatho chairman mũthenya wa Sunday rĩrĩa warũgamire haha ũguo gĩtwarĩria ukiuga kwĩna project ũrendehie ithuĩ nĩ twetanire na members aitũ wa kanisani tukiuga atĩrĩrĩ warĩ oho rĩrĩa ndarĩ chairman na wanyitagĩrĩra wega mũno na ithuĩ tukiuga nĩ tũgũkũnyitĩrĩra na ũhoro wa generator ti ya chairman no tũnyitĩrĩre wĩra wa mwathani ũthiĩ wega hau nĩ hega ithuĩ twaikara thĩ ta kanisani ndenda gwĩta treasurer witũ na secretary witũ Mary twaikara thĩ chairman kuhĩrĩria twaikara thĩ nĩ tuoranirie mũndũ project na mũndũ ta project tuke tucarie generator tuongerere mbeca iria chairman yatwĩrire 700,600 matigarĩte na cia tutarĩrio nĩ secretary witũ twĩkĩte atĩa so far nĩguo tu support chairman witũ wĩra ũrutĩke nĩ tondũ andũ maraugire wĩra nĩ wĩra ona ithuĩ tũkuga wĩra nĩ wĩra project ya chairman ya ĩkũ nĩ ya generator na nĩ wega tũmĩninge na wiki igĩrĩ ĩthire tũthiĩ wĩra ũcio ũngĩ nĩ hegai acia twĩra secretary witũ tũkĩte atĩa na twĩkĩte atĩa. Bwana asifiwe. Fungieni mikono tafadhali. Tagwo mĩrimũ aura na nĩ honokete rũcinĩ rwa ũmũthĩ ithuĩ ta kanisani district oguo awa eldaiga nĩ twaikarire thĩ na tũkĩrana tuteithie wĩra ũyũ wa generator na rĩu kanisani district turutĩte 200,000 ma 35,300 na tucoke twĩtie elder witũ tondũ nĩ akĩrirwo no nginya arute 10,000 koguo twĩna total ya 200,045,300 koguo toto ito yothe chairman mbeca iria ugire cia elders nĩ mandatory cia kwa iho district nĩ ndutĩte gũkũ kũngĩ nĩ ndutĩte nĩ ndũgamĩte ta elder wa district ya kanisani nĩ twarehe ciakwa na twarehe 245,300 chairman ũngĩ na gĩtĩo ũngĩtĩkĩra no tũkũnengererie na treasurer na deacons ya itwara meho no matambũrũkie guoko na members aitũ no meke ũguo to kamera tu ena no wega no tikwĩonania no rĩrĩ twaina rwĩmbo atĩ angĩ mahũthagia wĩra wa mwathani no wĩra wa mwathani wĩ cama na nĩ mwega ũcio nĩguo wĩra wa mwathani twauga ũrutĩke nĩ ũndũ wa wega wa mwathani. Hallelujah, praise God. Nĩ tondũ wa rũgoci rwa Ngai we mwene generator twanĩrĩire kuma mweri 11 PCMF ũtwĩra magoti na twĩna wega mũno haha tukiuga tũgũtake project ya PCMF ikija na siasa hapa na pale na tũraikara tũhana andũ mahoerera na Sunday ũtukũ ũcio mwathani akĩnjĩra wĩra ũcio no mbeca nini mũno andũ acio ndĩmarathimĩte andũ acio me kũu nĩo makire kanitha ũcio nĩo mekerire ndirisha kanitha ũcio nĩo mekerire ciringi nĩo mekerire rũgiri rũu rwĩ kũu andũ acio thiũmere Ngai nĩ amarathimĩte kũrĩ ũrĩa amarathimĩte hĩndĩ ĩyo mekaga ũguo na andũ acio marĩ o kuo nĩ ndokire ngĩrũgama ngĩũria arĩa mekĩraga ndirisha rĩ mathire kũ arĩa mekĩrire ciringi rĩ mathire kũ airigi a rũgiri rũrĩa rĩ mathire kũ andũ acio Ngai arauga arathimĩte rĩ marĩ kũ mwathani amũkĩre rũgoci rwake tonirarie mwathani athi ahutie ngoro cia andũ aya na ngira mwĩrĩ inyuĩ mũndũ wĩna mbeca bengi athi amire afinye arehe nyũmba-inĩ ya Ngai na icio akũrehe korwo nĩ 10,000 kana 5,000 kana 1,000 irio kũrehe mwathani agũkũgitĩra we mwene ndũgũthiĩ gwĩkwo dialysis family yanyu ndĩgũkwo dialysis maũndũ ma macira ngeitha kũmũrehera macira maũndũ mothe ma ruo rwa mbeca Ngai ndakũmũrehera na niĩ ngiuga ndĩ kĩgongona-inĩ na ngiuga ndĩ kuhani ũrĩa mwamũre wa kahinda gaka kũrũgamĩrĩra kanitha ũyũ ngiuga ta kuhani
uria muloka mereri wa kanitha uyu among the other elders gira mwathani take over andu ani aku na ngĩũndi karuga maringi kuga mbeca mwathani ndaringagwo itheru kanisani matuhe hakuhi 300,000 tondu igukinya kuri matarutite hihi andu acio ningi muno itafika hata 1,300 we na kuri athuri ni kuri mahorire thimu na kuri muthuri kuri mundu wa ndukimire message ni ngwira athu akiuga nie ngiri ni ngurehe no iguko nacio andu a Ngai rekei twirathimithie kuri Ngai ni ngwenda kuwa kanisani ti kwionania mwathani ucio urathimanaga no cio iguaga ucio ucokagia na kirathimo mugambo wake waiguo ni aria aigua ni ndauga kirumi kiria kingikorwo kirathereirwo micini yanu kirumi kiu gitigukorwo gikuo ona undu wothe wa kugonderera undu wothe wa gutherema thiini wa maundu maria mungenda muthereme ni tondu wa Ngai kumwika ni tondu wa kuigua mugambo wa Ngai angiro mwaramia angiro mwabatiria au maundu maria mothe murerireria kana magucenjania ngari o maria mothe mwenda gwika mwathani amurathime ni gwathikira mugambo wake na mwaria mokire sadi ni gwokire andu makiandikithia makiruta makiria ma 100,000 ona kanithani kirathimwo ona no makurathimwo aria magucoka macemanie ta district meke ota uguo mwathani akirathima andu ake akirathima kanisani rekei andu aitu turathimanerio hamwe ni ndonire giconoko ngiura mwathani ndiwe kathi matharau ati ndiwaruga matukorie mundu na mbeca cia generator gukaga mundu ona umwe gukaga mundu ona umwe warehe no cianjia guka tugucianirira gukaga mundu warehe nie ngira mwathani giconoko nie ndikaruga maringi ni nyumba yaku irekirwo generator na ngena ngerekano ngiuga kwa waigwa thitima cingiura ndungimenya ni kwara thitima tondu orio thitima ciora sora igakia thitima ni nyumba-ini ya Ngai thitima ciora generator ndingiakana andu a Ngai muri akama nyumba matikaga akombori matikaga ki ndubiye muri akama matikaga akombori na Ngai na kumwambatiri amatena micii yao ngina kumahe micii yao ni uguo noguo nguga ndule mutungatiri oke ahoere kanisani ni mukuhoerwo special prayer ocio ni murata wao na mongerera ngiri na awecokanira district yaku tuke tumuhoere muthenya ungi na Bwana atawabariki sana ukamutungatiri hoera andu aya umatirie kirathimo ni kuigwa mugambo wa Ngai ti ni maiguire ni Ngai maiguire Mwathani akumio. Bwana asifiwe sana. Amen. Ni wega muno ni undu wa werutiri wanyu wanijwe ona gugu kungi kuri andu merutire na angi maguthie na mbere na kwirutira hingo ciothe ria twerutira wira-ini wa Ngai Ngai ni akenaga na ni atuikurukagiria kirathimo. Bwana asifiwe sana. Mwathani akumio. Amen. He kindu kimwe shaitani aruaga nakio na korwo no sherete makanitha maingi nuri yonera andu makerutira magaka kanitha munene piu no gwakinya uhoro wa kihunjio shaitani agekira agoka hau gatagati-ini kihunjio gikaukinyira andu tondu andu P.C.E.A matina P.C.E.A njega kana aria magia na P.C.E.A wakorwo thitima gwakinya thaa 4:30 Sunday na nuthu kana thaa 5 ikora ciricoka o hakuhi thaa 9 andu makaga kuigua kiugo na nikio kimarehire thiini wa nyumba-ini ya Ngai koguo kwirutira nigetha kugie na generator ni haro ya kiroho murang'ang'ana na ya shaitani uria utangienda andu maigue horo wake mwega uria urahunjio. Bwana asifiwe sana. Na koguo ona hi mundu akona mbeca na igue ndarenda kuruta no hi ti kwenda gwake no shaitani gutumugetha ndikagurwo
nigetha andu mathii na mbere kwa kuigua kiugo ona kundu mundu athiaga agakora PA system ni rathukire na andu mageka maundu maingi mothe no makariganirwo kumi repair makaririkana Sunday kiroko na Sunday kiroko nduka ciothe githiti hinge ni ukagwithondekwo makauga magathondeka kiumia kiu kingi mainuka makariganirwo makaririkana Sunday kiroko no haro cia kiroho ciumanaga na shaitani no shaitani ni muhote tondu kiugo kia Ngai ni kiramuririkanirie na ni wega kugia na PA ni wega kugia na generator nigetha andu maikarite wega nyumba ino njake wega uguo makaigua kiugo kia Ngai rekei turugame nigetha tuhoe tukihoera aya ona ene turakuhoera Bwana asifiwe sana mwathani akumio no eno turakuhoera tondu onako ti generator ugurite hari kindu kigekire nyumba-ini ino wikite atia ugurite no na akorwo hari thina muno ati ungingiraga nyumba ino utie kindu ungionania uri wagura no ni njui parish ino ni muroneka muri andu aguthie na mbere andu akwirutira maundu maya mothe mekikite ni undu wa inyue Ngai amurathime kei tuhoe ni wega mwathani Ngai witu mumbi wa iguru na thi indo ciothe ciuma heanagwo niwe mbia thahabu mbeca ng'ombe na mburi ciothe ni ciaku Ngai ni tugukugoca na tugakwambararia ni ukorwo ri Ngai tondu no tuheaga tugatuhe citu cia kuria na family citu cia rata cia mawira maria turutaga na cia kurehe thiini wa nyumba-ini yaku ni turauga ni wega nundu wa district ino ya kanisani ona district ingi na individuals aria merutire nigetha kugie na generator ona kugie na uthii wa na mbere thiini wa parish ino turauga ni wega baba maundu maria mothe mekitwo nundu wa witikio andu merutire Ngai witu mamukire na irathimo ciaku mwathani cikorwo ciri gatagati-ini ka ndungata ciaku ni wega aya ni monie ni wega moke ha mbere yaku district ino ya mirathime no meke wega ona manyitirire na mchamanie na mabatara-ini mao nigetha Ngai mumbi wa iguru na thi ukamaturaga kuria mangihatikwo ni shaitani ona ithuothe mwathani twahoya mwathani Ngai witu tondu no twitite wira-ini waku tukanareke tutuike akugonderera no reke mwathani turute wira waku na tukugocithie tondu twahoya gutitikitie thiini wa Jesu Kristo mwathani na muhonokia witu amen amen Asanteni kanisani kahinda gaka nguhe chairlady wa Christian Education atwaririe karibu chairlady Bwana asifiwe mwathani arogocwo njitagwo Emily wa Macharia na nĩ nyendete Kristo wa Ngai nĩ tondu wa kuhonokia angikorwo gwĩ kĩndũ gĩkenagia ngoro yakwa na mũtũrĩre wakwa nĩ gũikara thĩinĩ wa Ngai ndĩmwĩhokete na ndĩmwĩrĩgĩrĩire na ndĩmwĩtĩkĩtie mahinda-inĩ marĩ mothe na nĩgetha ona mũthenya ũrĩa ngoima mũhuro ũyũ wa riũa nĩ tũgatũrania na Ngai ũcio mwathani arogocwo ndarũgama haha ndĩ full member wa kanitha ũyũ na still ndĩ full member wa Christian Education na nĩgetha ndĩmũtarĩrie ũhoro wa Christian Education na maũndũ marĩa mothe twĩkaga kuma mũthenya witũ na kinya mũthenya ũrĩa ũngĩ tũgakinya mwathani arogocwo Christian Education wĩra witũ nĩ gũthomithania na tũthomithanagia through the seminars and counseling Bwana asifiwe na hĩndĩ ĩrĩa tũthomithagia ciana cia Sunday school tũgathomithia ciana cia teens tũgathomithia youth na kinya aciari Bwana asifiwe andũ othe mũndũ wothe wendete gũthoma angiona mũndũ wa Christian Education akamũria kĩũria Bwana asifiwe
thĩinĩ wa Sunday school tũmathomithagia kũgĩa na mũthingi mwega thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, na nĩ tũmarehagĩra kinya thinema, na mahinda marĩa mena BBS nĩ tũparticipataga as a Christian education. Na most of the teacher at Sunday school nĩ a Christian education. Koguo ndĩna ũira wa ũhoro ũcio ndĩroiga tondũ ona ndĩ mwarimũ wa Sunday school. Mwathani arokumio. Kuma hau nĩ tũthomithagia teens. Na teens nĩ ciana iria ciumĩte kuma class 6 kinya form 4. Mwathani arogocwo. Acio nĩo twĩtaga teens tondũ nĩo makoragwo marĩ stage ĩno ya adolescence. Na ciana icio nĩ ciendaga torĩa kĩrĩkanĩro kiugaga atĩ mũtĩ ũrũngagwo wĩ mũnini. Mwathani arogocwo. Na nĩ twendaga ciana icio cikorwo cina a good foundation, na nĩkĩo tũciĩtaga maita maingĩ. Angĩkorwo gwĩ ciana twĩkagĩra seminar maita maingĩ nĩ ciana cia teens, tondũ nĩ twendaga makorwo mena mũthingi mwega, na nĩgetha magĩthiĩ irũngo rĩmwe na rĩrĩa rĩngĩ magakoragwo kiugo kĩa Ngai kĩmathiũrũrũkĩte wega. Mwathani arogocwo. Na koguo na inyuĩ aciari mũgatũ support mũno na gũtũrehera ciana icio, na nĩgetha magathomithio na makaririkanagio maita maingĩ kũgera njĩra-inĩ cia Ngai. Mwathani arogocwo. Kuma hau nĩ tũthomithagia yuthi. Yuthi nayo tuoyaga andũ arĩa othe marĩkĩtie form 4, arĩa me colleges na arĩa me university, na arĩa othe mũndũ wothe ũrĩkĩtie form 4 and above. Mwathani arogocwo. Na wacio nĩ tũmathomithagia ũhoro wa mũtũrĩre, nĩ tondũ maima teens kana maima adolescents mathiaga kĩrũngo kĩu kĩngĩ. Mwathani arogocwo. Na koguo nĩ twendaga makorwo mena mũthingi mwega nao, ona mũndũ ona rĩngĩ angĩgathiĩ arathimwo na mũciĩ wake akagĩa na mũciĩ ũrũgamĩte wega. Na aciari nĩ mũrona maũndũ marĩa mothe marekĩka thĩinĩ wa bũrũri, ũhoro wa njũragano nĩ nyingĩ mũno. Koguo hĩndĩ ĩrĩa twaiga yuthi yũke mũgatũheaga yuthi acio, na nĩgetha tũkamathomithia. Mwathani arokumio. Kuma hau thĩinĩ wa teens, njoke hau he teens nĩ tũmaheaga success card, na nĩ tũrutithĩtie, tũtiaheanire December, nĩ mũramenya nĩ ũndũ wa corona, no nĩ twekire seminar thĩinĩ wa November mweri 28, na yarĩ njega mũno, na nĩ twacokirie ngatho nĩ gũtũhe ciana cianyu. Na koguo nĩ tũmaheaga success class 8, arĩa marĩkia class 8, na tũkamahe certificate, na tũkamahe geometrical set, pencils and rubber. Na koguo rita rĩrĩ tondũ me thukuru, tukamahe geometrical set, na tukamahe pencils and rubbers na certificate marĩkia kĩgerio. No mweri 14, mweri wetatũ, nĩ tũgakorwo na prayer day gũkũ kanitha-inĩ ya ciana iria ciothe candidates, that is class 8 and form 4. Na koguo nĩ tũra request aciari othe maheane marĩtwa mao harĩa Christian education desk, na nĩgetha ciana icio ciothe tũgacihe success na indo iria ciothe cimagĩrĩire, na nĩ tũkahoya mũthenya ũcio na mũtungatĩri, na mwana agoka na arĩa me boarding na agoka, arĩa me day na moke na aciari ao, na arĩa me boarding mũciari wake ndakanage gũka, nĩ tondũ mũthenya ũcio nĩ wa ciana, na nĩguo tũkaheana success card, nĩguo tũgaciheana. Kuma hau nĩ tũheanaga Bible mark, na twĩna cio iria tũraheana nĩ free. Ndiũĩ kana vice chair ni yeye alikuwa nazo, sijui kama ako ama hayuko. Siko? Oh, thank you. Nĩ tũgũciheana after the service na nĩ free, nĩgetha hau thĩinĩ wa Bible mark ĩyo nĩho handĩkĩtwo our vision, our mission and our motto. Na motto itũ ya Christian ĩkoragwo atĩ andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo. Mwathani arogocwo. Na tondũ ithuĩ tũtikwenda ciana citũ ciũre, nikĩo tũramwĩtia ciana tũrĩ Christian education, nĩgetha tũcinore na cikare na mũtũrĩre ũrĩa wagĩrĩire me thĩinĩ wa Mwathani.
na kwoguo nĩ ngwenda kuga atĩ mũthenya witũ wa Christian education ũkambĩrĩria rũciũ nĩguo launch mũthenya witũ wa Christian education, na climax itũ ĩgakorwo ĩrĩ Sunday. Na kwoguo aciari, with the humble request, tunyihĩte mũno as Christian education, tũngĩmũhoya kĩrĩa gĩothe Ngai egũkũhe ũgatũrehera Sunday ũtũikĩrĩrie, nĩgetha tondũ kinya kwĩna activities ingĩ nyingĩ itanagweta tũhote gwĩka maũndũ macio mothe ma ciana, na Ngai wa muoyo amũrathime. Mwathani arogocwo. Nĩndakena mũno nĩ kũthikĩrĩria ona kũheo kanya gaka njarie. Ngai wa muoyo amũrathime inyuothe na mwĩke wega na mũhe mbeca mũgatũrehera Sunday. Amen, amen. Asante sana Chiareda wa Christian. Kaida tũkũhingĩrwo kĩbindi kĩu nĩ kwaya itũ. Karibuni kwaya. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Tunaimba wimbo Batimayo. Anajua tutabarikiwa pamoja. Studio.
Asanteni sana wanakwaya. Kahinda gaka tukuigua tukianĩrĩrwo maũndũ marĩa marĩ mbere itũ nĩ Elder Jue. Tumukumie Jesu Kristo. Geithia na guoko. Ndi mwega, Kristo ni mwathani, ni aonoketie. Nachukua hii nafasi kwa ajili ya chairman wa kanisa na kwa niaba ya elders wa kanisa hili kuwakaribisha tunapoendelea na ibada ya siku ya leo. Ungikoro ni muthenya waku wa mbere guka guku sociani, ndirahoya rugame ndio tukukaribishe kirasmi. Ni mara yako ya kwanza kuwa nasi siku ya leo, naomba tafadhali usimame ndio tukukaribishe. Tuko na mgeni pale, tuko na mgeni mwingine mahali, tuko na mgeni pale. Asanteni wageni wetu. Kuna mgeni mwingine pale nyuma, wanakwaya, naomba tukaribishe wageni wetu. Atubariki pamoja nanyi. Asanteni wageni wetu, mnaweza kukaa chini. Tukimalizia ibada hii, tafadhali kuna tenti iko pale nje. Tutaenda mahali pale na tutahudumiwa na tutaambiwa mengi ya kanisa letu la Sosiani. Kama mko hapa kukaa nasi, tunaomba pia mtaona wazee wa kanisa, muweze kujiandikisha, na kama mnarudi makwenu muende na salamu za Bwana. Kanisa la Sosiani ni kanisa la upendo, Oasis of Love, githima kia wendo, noguo niguo tutarie guku Sosiani, na thimu hito ya parish ya Sosiani ya mwaka uyu ni utwalana na Mwathani. Muujia witu muthenya wa umuthi ni Reverend Sakari kuma Edovis, tumpigie makofi. Karibu mchungaji. PCMF Annual General Meeting iko leo kule Youth Hall tukimalizia ibada hii. District Fellowship Greenfields leo zile district ziko na maombi ni Greenfields kanisani, na wanaombwa wanakutana 4 PM kwa Mr. Mwangi. Kanisani wanakutana 4 PM kwa Mr. Mwangi. Komolox, Tumaini, Central, Bahati na Muthaiga. Kila district wanakutana vile wamejipanga. Registration ya Passage of Light inaendelea. Registration 1000. Kama uko na kijana, unaombwa uone officials wa PCMF. Women's Guild wanajulishwa ya kwamba maombi yao, siku ya maombi ama ya fellowship yao imebadilishwa kutoka Wednesday mpaka Monday, na kwa hivyo kesho wote wanaombwa watakutana hapa saa 11 jioni. Pia wanaambiwa ya kwamba watakuwa na mgeni ambao watakuwa na topic watakuwa wanajadili kuanzia kesho. Kwa hivyo Women's Guild maombi sio Wednesday bali ni Monday kuanzia kesho saa 11 jioni. Women's Guild members wale wako church school leo ni Sala Wangale, Edith Gojiri na Esther Mureithi. Pia Women's Guild wanatujulisha World Day Prayers itakuwa tarehe 5, na wanatuomba zote tuweze kuomba ama kuingia katika yale maombi, na saa 11 hiyo siku watakutana hapa ndio waweze kukamilisha yale maombi. Haya maombi ni ya kila mmoja wetu,
na pia tunaombwa hiyo siku on 5th tukutane hapa saa 11. Walimu wote wa church school wanaomba tukimaliza hii banda tuweze kukutana, ndio tujipange vile tutaenda Tasia kuomboleza na mwalimu mmoja ambaye alituacha. Dhawabu district wanaombwa wakutane after Kikuyu service na elder wa district yao. Kwa hivyo Dhawabu district pia wanakutana leo. Busala district wanakumbushwa ya kwamba leo ni harvest yao. Kwa hivyo tutakapomaliza kutoa sadaka, wale wa Busala wanaombwa watapewa hiyo nafasi, ndio watakuwa wa mwisho kutoa pamoja. Tukimalizia, tunashukuru kwa ajili ya project ya generator. Leo asubuhi katika ibada ya kwanza tulikuwa na deficit ya 680. Tunashukuru kanisani, tunashukuru groups ya kwaya ambao pia walitupea 20,000. Tunashukuru wale wote walitupea fedha last Sunday ambao the total was coming to 120. Kwa hivyo deficit yetu ndio tumaliza ile project iko around 440,000. Tafadhali tunaombwa tukimaliza hii banda, kama uko na mchango, na ni vyema tulisema kila mtu hako na uhuru wa kupeana ile fedha anataka, tunaombwa tuone Mr. Wajoi. Mr. Wajoi ni deacon, ako pale nyuma, atakuwa hapa tu, tumuone tafadhali. Na kama uko mahali pale ungetaka kutuma fedha yako, tunatuma kwa project, kwa paybill ya project 4015-231. 4015-231, account number unaandika generator na jina yako. Na kama utakuwa unakumbuka hiyo, unaweza tuma kwa ile ya sadaka, mbola uandike ni generator na jina lako. Bwana asifiwe. Tunaomba ya kwamba kama tunaweza pata the 40,000 by mwezi wa 4, hiyo project itakuwa imerudi nyuma yetu. 440 nikihesabu wale members wako hapa juu nimejaribu kuhesabu, mkubali leo mtupee kila mmoja 1,100. Sunday hatutakuwa tunaongea juu ya hiyo project. Bwana wa mbinguni awabariki sana tunapoendelea kufanya kazi yake. Amen. Asante sana elder. Kahinda gaka tukugĩa na ihinda rĩa kũhoera ciana tũgĩtongorio nĩ mũtungatĩri. Karibu. Kei tũrũgame nĩgetha tũtware ciana citũ mbere ya Ngai. Na hangĩkorwo hena mũndũ ena candidate no guoko igũrũ harĩ ũrĩ, nĩgetha tũkĩhoya tũririkane candidates class 4, class 8, form 4. Ngai tũhoe. Ngai witũ Mũmbi wa igũrũ na thĩ, nĩtũgũcokeria ngatho makĩria nĩ ũndũ wa gũtũrathima ũgatũrehe nyũmba-inĩ yaku, ona ũkauga thamaki ũyũ nĩ witũ na ciana citũ. Na nĩkĩo Mwathani Ngai witũ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ciana iria ũtũhete, iria tũtindaga nacio mũthenya wa Sunday thĩinĩ wa kanitha-inĩ, nyũmba ĩrĩa ĩtanĩtio nawe, na iria thikũ icio ingĩ matindaga macukuru-inĩ na mĩciĩ-inĩ itũ. Ngai witũ Mũmbi wa igũrũ na thĩ, nĩtwamarehe mbere yaku twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wao, ona tũkĩmahoera tũkaririkana ciana ciothe cia kũndũ guothe. Ngai witũ ciothe tũracigucia ciũke wega-inĩ waku na ũthamaki-inĩ waku, nĩgetha tũgĩe na generation ĩgwĩtigĩrĩte. Twagũcokeria ngatho ona nĩ ithuĩ aciari na mentors arĩa twĩ haha, ona arutani a church school na brigade othe. Mwathani nĩtũrahoya ũũgĩ wa magegania nĩgetha tũhote kũmenyerera ciana ici kũringana na ũrĩa ũngĩenda.
tukahaya andu amathomithagia macukuru-ini mahe ugi wa magegania umanite na kuri we nigetha ria mathie kou magakora kiugo giaku gikihunjio. Twagucokeria ngatho tukaririkana ciana ona imwe itari na gia kuria na gia kunywa, tukahoera aciari Mwathani Ngai ihinda riri Mwathani umahotanire nigetha mature makuririkanaga. Twahoya uguo twitikitie thiini wa Jesu Kristo Mwathani munokia itu. Amen. Tuikare thi. Mwathani agocwo. Twakinya kahinda kangi ga guthathaia Ngai na iheo citu tugitongorio ni Elder Moses. Karibu Elder. Bwana asifiwe. Mimi naitwa Moses na nimeokoka. Tutachukua fungu la 10 tithe, alafu baadaye tutachukua the normal offertory pamoja na ile pesa unaweza kuwa nayo yote ya generator, ya viti, anything, Thanksgiving, yote tutachukua pamoja. So wacha ni request wale wako na tithe wasimame ili tuombe. Tithers simameni ndio mchungaji atuombe. Good. Mchungaji karibu uombe tithe. Deacons tujipange. Ngai tuhoe. Nwega Ngai witu Mungu wa iguru na thi, nwe muheani wa indo ciothe. Na twagucokeria ngatho ni guturirikania ria tuguka nyumba-ini yaku. Ni twagiriire guka mundu ena kiheo kuringana na uria uturathimite. Twagucokeria ngatho nondu wa ndungata ciaku aria marehete gicunji gia 10 na nikio manyitite kwa guoko. Jehova Ngai ni twakiamukira thiini wa Jesu Kristo kirute wira thiini wa nyumba-ini yaku. Nao Mwathani tukamahoera kirathimo kia magegania, umaririkanage ukamarathima na ukamaririkanagia hingo ciothe makarehe na ukameka maundu mega. Twagucokeria ngatho ona nondu wa mawira maria marutaga kuria mandikitwo mabiacara. Mwathani kuria sources icio cirauma, Ngai Mungu wa iguru na thi cirathime nigetha wega na utugu waku ukorwo hamwe nao na magatura maririkanaga mawiko maku manene. Twagucokeria ngatho Ngai witu ni wirutiri wa ndungata ciaku ona offerings muhothi uria wothe ukurutwo thiini wa nyumba-ini no. Jehova Ngai urathime na urathime andu aria othe magukorwo makiruta na nigetha magicoka micini yao o mundu Mwathani one kiama umuringiire nondu wa wirutiri uria umuhotithitie. Ciothe ciumanite na kuriwe na niwe turacokeria Ngai witu nigetha irute wira waku. Ni undu twahoya uguo twitikitie thiini wa Jesu Kristo Mwathani na munokia itu. Amen. Amen. Tithers tulete hapa, deacons tujipange. Wale wako na pesa ya generator andika tu hapo kwa envelope, tutaweka pamoja na the normal offertory. Busara district mutakuja baadaye.
Deacons, na wale wangekuwa hawajapata nafasi ya kuofa, we have boxes huko nyuma zinaitwa late offertory boxes. Unaweza tubukiza your tithe or offertory na itafika bado. Wacha tuombe. Father, we want to thank you because you have blessed us in our businesses and where we work. And today we decided to bring you a gift. We want to pray that as we bring it to your altar, that again, God, we want to pray that when we are in a quagmire, in a confusion, in a fix, God, we want to pray that you remember this gift we've brought to you, and that God, this altar shall speak. We want to thank you. May you accept it as sweet aroma from our hearts. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit, do we pray and give thanks. Amen. Busara District, elda wenyu wako hapa, sasa mnaweza kuja. Busara, naomba mwarakisha. Wana busara wote, kama vile tulipanga, kujeni. Busara, mukiwa tayari. Deacons, sawa, kuna basket. Busara District, mkifika wote, tutachukua tu. Na tukimaliza hiyo, mchungaji atarudi awaombe. So, Busara, mnaweza weka. Mwathani Ngai witũ nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mawatho maku marĩa maugaga there is seed time and harvest time. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ndungata ciaku magĩũkĩrehe magetha mao thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku. Twagũcokeria ngatho tondũ maya nĩmo ona wega marehe thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku, na tũkamarathimire thĩinĩ wa Jesũ Kristo, nao tũkamarathima na nyũmba ciao Ngai witũ Mũngu wa igũrũ na thĩ. Na tukahoya iria matigĩte thĩinĩ wa mĩciĩ yao, thĩinĩ wa mabiacara, macihanda Mwathani cimere na igĩe na maciaro manene na maingĩ Mwathani. O ta ndungata yaku yahandire Isaka na agĩciarithia maita 100. Twagũcokeria ngatho na twakwambararia tondũ ũrĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai wa ciama nyingĩ. Nĩtwauga nĩ wega kĩmarathime mũno nĩ ũndũ twahoya ũguo thĩinĩ wa Jesũ Kristo na nĩwe matha mũnokia itũ. Amen. Amen. Mwathani agocwo, nĩ tũthiĩte wega. Kahinda gaka nĩ twakinya kahinda ga gũthomerwo mathoma maitũ. Ithoma rĩa mbere tũrarĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 1 kumia mũhari wa 1 nginya wa 6. Tũgũthomerwo nĩ Harrison Maina. Rĩrĩa ithoma rĩa kerĩ rĩ kuma ibuku rĩa Danieli 6 kumia 1 nginya 11 tũthomerwo nĩ Peter Karanja. Karibuni. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Ithoma ritũ rĩkuoneka thĩ otoguo mwerwo Thaburi 1 nginya 6.
na niĩ ngũmũthomera itagwo Harrison Maina, na nĩngĩenda Mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia ona kũmenya nĩ muoyo ndeteirwo, na ndatoria nĩ tũgatũrania nake matukũ marĩa matarĩ na mũthia. Rekei tũthome nĩ njũĩ nĩ muonete. Gũkena-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũtwaranaga na ũtaro wa arĩa gũkena-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũtatwaranaga na ũtaro wa arĩa aganu, na ndarũgamaga njĩra-inĩ ya arĩa mehagia, kana agaikaraga gĩtindo-inĩ kĩa andũ arĩa atendi. 2. No rĩrĩ nĩ kĩrĩra kĩa Jehova ekenagĩra nakĩo, na kĩrĩra kĩu gĩake akerurumagia ũhoro wakĩo mũthenya ona ũtukũ, agakĩhanaga ta mũtĩ wahandirwo mĩtaro-inĩ ya maĩ, ũciaraga maciaro maguo hingo yamo yakinya, mathangũ maguo namo matihohaga, nake ũndũ o wothe egwĩka nĩ ũgacagĩra. 4. Arĩa aganu matihana ũguo, o matariĩ ta mũngũ ũrĩa ũmbũragwo nĩ rũhuho. Tondũ ũcio arĩa aganu matingĩtirĩrĩria hingo ya cira, kana acio ehia meumie kĩũngano-inĩ kĩa arĩa athingu. 6. Na nĩguo wa mũico, amu Jehova nĩ njĩra ya arĩa athingu oyaine nayo, nayo njĩra ya arĩa aganu nĩ gũtũma ĩgatũma. Mwathani arathime ciugo ciake theru, rĩtwa rĩake rĩamũrwo na rĩgocagwo. Mwathani arogocwo. Amarĩtwa njĩtagwo Peter Kamau, ndĩ mũhonoku, Jesu nĩ Mwathani. Ithomo rĩa kerĩ tũrarĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 6 kwambia 1 kinya 11. Ngĩkorwo nĩ muonete no tũthome hamwe. Na rĩrĩ Dario agĩkinya atĩ ketũcokere. Na rĩrĩ Dario agĩkĩona atĩ arĩ wega aige anene 120 matuĩke a gwathana bũrũri ũcio wothe. Ningĩ agĩcoka akĩiga atongoria 3 matuĩke anene acio angĩ. Nake Danieli agĩkorwo arĩ ũmwe wa acio 3. Nao atongoria acio maigirwo nĩgetha marehagĩrwo mohoro nĩ anene acio angĩ a bũrũri, nĩguo mũthamaki ndakorwo nĩ kĩndũ ona kĩmwe gĩake. Ningĩ Danieli ũcio agĩgĩkĩrĩrwo makĩria gũkĩra atongoria acio angĩ, ona gũkĩra anene arĩa angĩ othe, tondũ nĩ akoretwo emũkuũku mũno. Nake mũthamaki atanyĩte kũmũtua mwathi wa bũrũri wake wothe. Tondũ ũcio atongoria acio angĩ me hamwe na anene magĩcaria ũrĩa mangĩcuka Danieli wĩra-inĩ wake wa gwathana, no nĩ kwaga magire ihĩtia rĩake ona kana ũndũ ona ũrĩkũ mangĩmũcukĩra, tondũ arĩ mwĩhokeku na akaga ũcuke kana ihĩtia ona rĩrĩkũ mĩthiĩre-inĩ yake. Nao andũ acio magĩcoka makiuga atĩrĩ, maũndũ ma gũcuka Danieli ũyũ namo magũcuka Danieli ũyũ namo tũtingĩmona njĩra-inĩ ĩngĩ tiga o tũmonire ũhoro-inĩ wake wa kĩrĩra kĩa Ngai wake. Tondũ ũcio atongoria acio magĩkiungana harĩ mũthamaki mena ngũĩ nene, me hamwe na anene acio a bũrũri, makĩmwĩra ũũ atĩrĩrĩ, we mũthamaki witũ Dario,
ũrotũũra tene na tene. Nĩ ithuĩ atongoria othe a bũrũri twĩ hamwe na anyabara othe na anene othe na athuri othe arĩa makũheaga kĩrĩra, ona abarũthi othe, tũciranĩire tũgatua atĩ kwagĩrĩire we mũthamaki ũtue watho na ũhinge mĩhingo, ũgĩathane atĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũngĩhoya ũndũ harĩ Ngai ona ĩrĩkũ, ona kana harĩ mũndũ ona ũrĩkũ, tiga o akũhoe we mũthamaki witũ hĩndĩ ya matukũ 30 ĩngĩgathira rĩ, no nginya aikio irima rĩa mĩrũthi. Na rĩu we mũthamaki witũ twagũthaitha wĩkĩre mĩhingo ũcio hinya, nĩwandĩke ũhoro thaĩri nĩgetha ndũkagarũrwo, ona ũtuĩke o ta ũrĩa mawatho ma Amedia na Apesia maikaraga, tondũ matigarũragwo. Tondũ ũcio mũthamaki ũcio ti Dario agĩkĩandĩka watho thaĩri na mũhingo ũcio. Na rĩrĩ, Danieli aigua atĩ watho ũcio nĩ mwandĩke thaĩri, akĩinũka gwake, nacio ndirica cia nyũmba yake ciahingũragwo irorete mwena wa Jerusalemu, nake agagĩtũragia ndu o mũthenya gatatũ, akahoya Ngai akamũcokagĩria ngatho o ta ũrĩa amenyerete gwĩka. Nao andũ acio magĩkĩũngana mena ngũĩ nene, na magĩkora Danieli akĩhoya Ngai wake akĩmũthaithaga. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩgũkinya hau. Ngai arathime ithoma rĩake itheru. Mwathani agocwo. Thengio athomi aitũ nĩ gũtũthomera wega. Tũkũrũgama na igũrũ twĩta mũhu, tũthagathage ngoro citũ na rwĩmbo rũgendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ igũrũ. Mwathani Ngai witũ, tũkwenda gũtwarana nawe. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ wa kwĩhoka agatuĩka wa gũconorithio. Ndungata yaku Daudi akiuga arĩ mũnini, akĩheana ũira mũkũrũ, na akiuga ndarĩ ona mũndũ wĩhokete Ngai atiganĩirio. Tũgũtwarana nawe Mwathani, na nĩ ũgũtũtiganĩria. Gĩtwarĩrie na kiugo gĩaku,
utwikire hinya mirigo ĩrĩa tũgĩkorwo tũkuĩte ũtwaũre nĩgetha tũgagũtungate twĩna gĩkeno nĩ ũndũ twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa ta Jesu Kristo Mwathani Mũhonokia witũ. Amen. Ngai tũikare thĩ. Njĩtagwo Sakare Gĩoko wa Mũndinia, na Jesu Kristo nĩ Mwathani na Mũhonokia ngoro yakwa. Nĩ ndĩrakenera Mwathani nĩ kahinda gaka atũhe nĩgetha tũgĩe na ngwatanĩro na inyuĩ na twarĩrio nĩ Mwathani twĩ hamwe na tũmũgoce twĩ hamwe, na ngauga nĩ wega cokeria ngatho mũtungatĩri wa parish ĩno Reverend David Njogona na session na chairman wa kanitha ũyũ Bwana Ngũnjiri nĩ ũndũ wa kũhingũra mweke wa gũka nĩgetha tũgĩe ngwatanĩro hamwe. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũtungatĩri thĩinĩ wa PCA under the head office thĩinĩ wa docket ĩtagwo drug control desk. Drug control desk nĩ ũhoro wa drugs nĩkuo tũrĩ. Ndĩrambĩrĩirie last month na ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kahinda kau, nĩ gũkorwo kiugo kĩa Ngai nĩ kĩratwĩra thĩinĩ wa Jakubu 4:7 atĩ reganagai na ngoma na nĩ ekũra amweherere. Reganagai na ngoma na nĩ ekũra amweherere. Harĩ ngoma ĩtagwo drugs na nĩ thĩnĩtie andũ aingĩ. To gũkũ Nairobi nĩ kũndũ kũingĩ na mabũrũri maingĩ, na no kiugo kĩa Ngai nĩ kĩratwĩra tũregane na ngoma na nĩ ekũra atweherere. Resist the devil and he will flee from you. Praise be to God. Bwana asifiwe. Nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa thimu ĩyo mwĩnao ĩrĩa ĩrauga Enoch atũraga thiritũ na Ngai agĩcoka akĩagwo tondũ Ngai nĩ amuoire. Enoch walked with God, then he was no more because God took him away. Bwana asifiwe. Koguo topic ya kĩhunjio gĩakwa ĩrauga a victorious life, kana mũtũrĩre wa ũhotani na ũtorania. Bwana asifiwe. Mwathani akumio. Nĩ ũkorwo Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ nĩ arenda twĩcirie ũhoro wa mũtũrĩre wa ũhotani na mũtũrĩre wa ũtorania. Nĩ kũgĩa na maũndũ maingĩ matũmaga tũmake na tũthĩnĩke ngoro, na no makorwo matiganĩte, ona mamwe no wĩre mũndũ wa makio nĩ kĩ na arigwo nĩ kĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndirikanaga in 1989 kwarĩ June, na twakoretwo twahingũra cukuru kũrĩa Nairobi University ĩrĩ mwaka first semester ya mbere harĩ mwaka wakwa wa mũico, na twaingĩra thĩinĩ wa rumu we were 4 young men, myself included, na nĩ hingo twaingĩraga nĩgetha twĩharĩrie. Na rĩrĩa twaingĩrire na rĩrĩa rumu ĩrĩa horo ĩrĩa ndaheirwo yarĩ horo 11, na nĩ ĩmwe ya horo iria andũ matendaga mũno tondũ andũ maikaraga marĩ erĩ. Na nĩ ndirikanaga twarĩkia kũingĩra, kĩndũ kĩa mbere tuonire ũrĩrĩ warĩ mwena wa left ũbangĩtwo wega mũno, ũkarwo wega biũ, na hau gakona-inĩ hakaigwo Bible, hakaigwo karamu,
na akaigwo notebook wega muno na highlighter kona mundu ari organized hau na ndirikanaga twaingira uguo my 3 other friends manjĩrire atĩrĩrĩ nũgũkĩona ũrĩtinda ũkĩhunjagĩrio kĩroko kũhunjĩrio thaa thita kũhunjĩrio ũtukũ kũhunjĩrio na ũhoro ũcio ũgĩthumbũra mũno kũigua nĩ ndĩkaga atĩa ndĩhunjagĩrio rĩu tukĩambĩrĩria gũkĩruta indo ngĩbangaga tũikarĩte hanini rĩ ngĩigua mũrango wa gũthagũthwo kũhingũra rĩ harĩ andũ erĩ mathiaga makĩhunjagia mahingũra rĩ maũka makiuga nĩ marenda no mende gũshare kiugo kĩa Ngai na ithuĩ na ithuĩ tũgũkĩmera atĩ ithuĩ tũtirĩ na thĩna kiugo kĩa Ngai rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩka atĩa ũngĩrega no mũtũhunjĩrie no githĩ to hingo muona nĩ hingo twaingĩra nĩ marakĩona nĩ gũcuria tũracuria nguo wardrobe-inĩ tũkĩhũraga bathi tũgĩcuragia tũkĩharagĩria haia ũrĩ ũka mũthenya ũngĩ andũ acio marĩ arĩ matũria atĩrĩrĩ nĩrĩ mũngĩenda tũke mũtũhunjĩrie rĩu niĩ with my 3 friends tũgĩcokanĩrĩra tũkĩũrania atĩrĩrĩ nĩ mũthenya ũrĩkũ matangĩtũkora na twarora ndarĩ itũ nĩ augaga atĩ Sunday, the coming Sunday by thaa 8 twakoretwo tumĩte harĩa arata twathiaga gũcerera kũrĩa Kenyatta University rĩu koguo twacokire tũsumairĩte tũkĩmera mũgoka Sunday thaa 8 Bwana asifiwe Mwathani akumio na ũhoro ũcio ũkĩriganĩra ithuĩ tũkĩbanga na kiumia tũkĩambĩrĩria kĩrathi na gwakinya Sunday ĩyo tondũ kũrĩ kũndũ twathiaga gwikinya 11 am twarĩ Central Catering Unit twarĩte raini ĩhingũrwo tũrĩe nigetha twĩke atĩa tũthiĩ Bwana asifiwe Mwathani akumio to cut the story short tũgĩkĩingĩra metha-inĩ tũkĩambĩrĩria kũrĩa arutwo rĩrĩa marĩ buri nĩ maragia tũkĩambĩrĩria kũrĩa story o andũ maroka rĩ magoka makanyitithania metha itũ na yao na itũ to an extent tũkĩrĩkĩrĩria kũrĩa half of the hall yanyitanithanĩtie hamwe twarĩaga o tũkĩdiscussaga oigua nĩ wanyota ũgatũma mũndũ kamwe tarehe kĩna tũthiĩ na mbere na kũrĩa Bwana asifiwe nĩguo kwarĩ rĩu gwakuhĩrĩria thaa 8 rĩ nĩrĩo andũ amathambagia dining hall mokire magĩtwĩra atĩrĩrĩ rĩu nĩ mũkwehuta tondũ no nginya tũthambie mathaa nĩ mathirire nigetha mũgĩũka 5 mũgĩkore nĩ tũkĩbangĩte nyamũ ici mwatharũrania tũkiuma mũndũ anyũkĩte na rumu tũkĩrana rĩu handũ hatũtwarane hamwe tondũ mathaa matiarĩ ho tweranie tũthiĩ tũgacemanie na hau hakuhĩ Serena twaice ngari twĩke atĩa tũthiĩ o mũndũ akĩhanyũka rumu yake nigetha brush tũcoke tũgĩthiĩ ndaingĩra rumu yakwa rĩ ngĩthiĩ brush magego o hingo ndĩrahingũra mũrango atĩ nyume rĩ ngĩigua mũgambo waringaringwo kũhingũra rĩ ngĩona nĩ andũ arĩa twerire moke in my life niĩ ndiamakaga nĩ ũndũ no hingo ndamakire ngĩmaka makĩnjũria atĩrĩ kaĩ wamaka ngĩmera ĩ ndamaka makĩnjũria nĩ ũratũririkana ngĩmera ĩ makĩkira makĩnjũria atĩrĩ tũingĩre ngĩkira ngĩona ũngĩkorwo wĩrĩte mũndũ oke rĩ it's humanly nĩwe kĩũmũndũ nĩ wega kũmwĩra agĩũka ngĩmera ingĩrani Bwana asifiwe sana
I remember marikia kuingera makiambiria kuhunjiria na gutiri kundu kungi mahunjirie muthenya ucio tondu twaikarina nao ngimuria ciuria iria ciothe ndari nacio na ndahonokaga gwikinya 6 pm. Bwana asifiwe sana. Mathani akumio. Koguo no ukorwo no ndu urakomakia. Tauni ndamakagio ni kuigua atiriri ndiguikarania na mundu muhonoku atithi ake hunjiria hingo ciothe no horo cio ni wathinagia rutwo muno na no ko ninge ni undu murito urakomakia ona ko hari cira uguthumburaga no ko tarihite rent na no uratha na no ramakara ndirodi agiuka agika atia. O mundu ni ari maundu mamumakagia no muthenya wa umuthi kiugo ni kiratwira atiriri twatwarana na Jesu twatwarana na Ngai tutigakinya handu ha kumaka ni ari tutoranageria. Bwana asifiwe sana. Na nigetha tutwike andu a gutorania ri ikinya ria mbere ni riu ria kumenyana na Ngai riu ria muthenya ucio ndamenyanire na Ngai developing a relationship with God. Nigetha mutwarane na Mwathani no nginya hagie na ngwataniro mwagia nayo na Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ngwataniro ni yakwa Mwathani uka ngoro-ini yakwa ndua kiumbe kiria wendaga nduike tondu niwe uri na master plan yakwa reke implemento thiini wa muturire-ini wakwa. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ni mwega aina mubango mwega na mubango ucio utongoretio ni wendo. Kuri andu magigucorera maragucorera hihi tondu maina tuindo marenda kuoya magucorere ucio ti mubango wa wendo. No Ngai mubango wake ni wa wendo. Bwana asifiwe sana. Mathani akumio. Koguo Ngai ni akwendete muno agakwenda muno agacoka guthondekera mubango mwega. Bwana asifiwe sana. Na niguo akwira atiri pokea tugie na ngwataniro a relationship with you. Praise be to the Lord. Mathani akumio. Na niho hagukinya magia na ngwataniro ri uri mwitaga baba ukihoka uga amba baba nyaka gwita my daughter agwita my son. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũrĩ aciari nĩ ũmenyaga tarume nĩ njũĩ mũndũ mũrũme no atitie ahũtie taũni na ena mbeca haha 5,000 etereire ongerere ingĩ atware mũciĩ irĩhe school fees. Nĩ wendo wa ithe harĩ mwana, nĩ wendo wa nyina harĩ mwana, nĩ wendo wa mũciari harĩ mwana tondũ there is a relationship. Nake Ngai ni akoragwo na relationship na andu ake na ni relationship itumaga akunyite uguo na ndangikurekia. Na nikionaga even the Old Testament ngwatanĩro niyo yatumaga andu mangiahutirie ciana cia Israeli ni ahuthagira hinya wothe kabũrũri kau kakaharaganio tondu ni ciana ciake ni rũrĩrĩ ethureire. Nawe na niĩ wamenyana na Jesu Kristo agagwĩthurĩra ũgatuĩka mwana wake. Bwana asifiwe sana. Mwathani akumio. Na niho tũraririkanio mũthenya wa ũmũthĩ atĩrĩrĩ tumenye nĩ atwendete ena mũbango mwega nĩ aratwĩciria na koguo rĩ tũingĩre mũbango-inĩ wake tutikore njĩra. Bwana asifiwe sana. Kĩndũ gĩa kerĩ nigetha tutwarane na Ngai no nginya Ngai ucio twendete ucio na mfango mwega tutuike arata. Bwana asifiwe sana. Ya mbere yuma ngwatanĩro tukwaragia horo wa relationships. Haha naho rata turaria uhoro wa fellowship. Murata waku ukigwa ina gathina ukurara ugithie utigirire gathina kau ni gathira. Bwana asifiwe sana.
Mũrata waku arĩ na thĩna, ũiguane ũrĩ na thĩna. Na no nginya na ithuĩ tũtuĩke arata na Ngai witũ. Na twatuĩka arata rĩ, kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩrĩrĩ, tũtwarane nake, tũrũgamanie nake, tũikare thĩ nake, discuss nake, na tweka ũguo nĩ tũkũrathimwo. Na nĩho tũthomeirwo ithoma rĩa mbere tũkaririkania atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ũcio ũraikarania na Ngai rĩ, nĩ mũrathime. Na mũndũ ũrĩa nake ũtaikaranagia na Ngai rĩ, ena haro. Nĩtio tũthomire thĩinĩ wa Psalms, Thaburi. Kũrathimwo rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa ũtarũmagĩrĩra mataro ma andũ arĩa oru, na ũtageragĩra njĩra cia arĩa ehia, kana akagwatanĩra na andũ arĩa matatĩte Ngai. Rĩu hau niho Mwathani atwĩra rĩu ha fellowship. Hau niho fellowship. Ngwatanĩro yaku rĩ, ũgũnyitanĩra nao, mũgũikarania na Ngai, mũgũkenanĩra na Ngai, mũgũdiscuss na Ngai, kana mũgũdiscuss na ciangĩ oru. Ũrĩcemanagia njĩra ciaku nĩ cia kanitha, kana nĩ njĩra cia kũngĩ gũtarĩ kwega. Hau niho, that's where we are. Bwana asifiwe sana. Na niho hangwata, na niho twaria ũhoro wa, hau niho twaria ũhoro wa fellowship, ũrata. Ũrĩa ndungata ya Ngai Enoch arĩ mũthiritũ wa Ngai. Mũrata. Bwana asifiwe sana. Mwathani akumio. No ũkorwo mũciari na mwana na makorwo matarĩ arata. There is a relationship, no hage ũrata. Ona Enoch, kiugo kĩa Ngai kĩrauga the first 65 years they had a relationship with God. Tondũ Ngai nĩaugaga rũrũ nĩ rũrĩrĩ rwakwa. No ũrata wambĩrĩirie the year 66 years up to 365. Hau niho ũthiritũ tũraria ũhoro waguo. Kinya Ngai akĩona mũndũ ũyũ nĩagĩrire mũno makĩria, nĩtũthiĩ tũgaikaranie nake. Bwana asifiwe sana. Mwathani akumio. Mwathani akumio. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tũũrĩre Jesũ rohi. Na ũhoro wa gũkorwo na ngwatanĩro na gũkorwo na ũrata na Ngai nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Na nĩtũthomeirwo ũhoro wa Danieli, ndungata ya Ngai, mũndũ areretwo na onetio Ngai wa Isiraeli, na agĩkũra arĩ na ũũgĩ ũcio. Na nĩkĩo rĩrĩa Nebukadneza athire na agĩtuĩka nĩ capture bũrũri ũcio, na agĩtuĩka nĩ moywo, na nĩ makorwo marĩ mateka, na matwarwo Babylon. Bwana asifiwe sana. Ona kũhana ũguo rĩ, athurire andũ arĩa mena ũũgĩ. Mũndũ mũũgĩ ndoragĩra. Akĩrora andũ arĩa mena ũũgĩ, na ũũgĩ ũrĩa onire nĩ ũũgĩ wa Ngai. Akona mũndũ ũyũ arĩ na ũũgĩ tũtarĩ naguo kũrĩa. Kũu tumire rĩ, etha tũke tũmahũre rĩ, ithuĩ twĩna ũũgĩ wa Harũni twamatandĩka. No mũndũ ũyũ ena ũũgĩ ũtarĩ kuo, tondũ nĩ ũũgĩ ũheanĩtwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na makĩoywo Danieli, Shadrach, Meshach, Abednego na angĩ magĩthiĩ. Bwana asifiwe sana. Na tũngĩrora Danieli, nĩ ũrona nĩ ũũgĩ ũcio watũmire athurwo. Twamuona nĩguo ũratũma ahotane ona environment kana mĩikarĩre ĩtarĩ mĩega. Na mĩikarĩre nĩ ĩritũhaga. Ona mĩikarĩre ya taũni nĩ ĩritũhaga. Ona aciari mũrĩ haha na ciana cianyu irĩ macukuru, cirĩ ma university na irĩ ma colleges, mathiaga kuu magakora mĩikarĩre nĩ ĩritũhĩte. Nĩ tondũ nĩ andũ agima matingĩmwĩra, makaumĩrĩria. Ona ithuĩ hota gũkorwo wĩ mũciari kana ũrĩ a man, mũtũrĩre waku nĩ ũkũritũhĩire. Karĩ mũtumia, mũtũrĩre waku nĩ ũkũritũhĩire.
environment no ikwere tari njega ya Daniel ndiarĩ hũthũ na no nĩ tũrona atĩrĩrĩ ona kũhana ũguo rĩ Daniel nĩ amenyaga hinya wake ũrauma ha na nĩkĩo ona maũndũ maritũ hatwana mũico-inĩ biũ rĩ aracoka gũturia maru ona thũ ciake magathiĩ me nguruhu makamũkora no kũhoya arahoya tondũ namenya mahoya nĩho hinya ũrauma. Bwana asifiwe sana. Tutikanariganĩrwo ũhoro wa kũhoya, kũhoera bũrũri, kũhoera ciana citũ, kũhoera aciari itũ, kũhoera kanitha na ihinda ta rĩrĩ nĩ rĩega mũno rĩa kũhoera bũrũri. Bwana asifiwe sana. Mwathani akumio tondũ maũndũ ma kũnyitana na makorwo me mega nĩ ũndũ wa mahoya. Bwana asifiwe. Mwathani akumio. Mwathani akumio. Bũrũri ũyũ ũkũrũgamio nĩ andũ a mahoyaga, ti arĩa moĩ kwaria. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ kũrĩ andũ maragia tũkahũra he mũno ona magatũthekia mũno na nĩ mendete gũka kinya makanitha-inĩ maitũ. Na rĩu thikũ ici ndĩronire ona maimwo ma kũheo nĩ mararuma na amwe nĩ akarumanĩra haha kĩgongona-inĩ na weterere athiĩ haraihu. Aya bũrũri ũkũnyitwo nĩ andũ arĩa marahoya. Bwana asifiwe sana. Koguo we wĩ mũhoi ũnyitĩte bũrũri ũyũ ũguo. Kanitha witũ wa P.C.E.A na makanitha mothe makũnyitĩrwo nĩ we na niĩ ũhoyaga. Praise be to the Lord. Mwathani akumio. Tau kwĩna General Assembly ĩroka mweri-inĩ wa April. Nĩ wega kũhoya. Karirikanaga kanitha waku. Tondũ kanitha waku wathiĩ na mbere nĩwe ũrathiĩ na mbere. Bwana asifiwe sana. Na nĩtũrona Danieli ona Ngai akĩmũhotanĩra kuma mũthamaki ũmwe agĩthiĩ ũngĩ. Hingo ya Nebukadneza Ngai akamũhotanĩra. Kinya ayuthi aya Shadrach, Meshach aciothe ekaga mentorship makorwo hatĩka-inĩ makahota kũrũgama wega nĩ ũndũ wa mataro marĩa maraheo nĩ Danieli. He was a very good mentor. And you can see Shadrach, Meshach, Abednego makorwo na thĩna mararũgama makauga niĩ Ngai wakwa ndingĩmũtiganĩria ona kũthiĩ atĩa. Ona mwaki nĩ ũhiũhio maita mũgwanja niĩ nĩ ngũthiĩ kuo. Ndahonoka Ngai nĩ akũhonokia. Ndakũhonoka mũthamaki Nebukadneza nĩ akũmenya kũrĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Tũrĩa Ngai rũhĩ. Na tukona andũ acio rĩrĩa maikirio mwaki-inĩ. Ta wĩũria nĩ mwaki ũrĩkũ ũraikio in the 21st century. Nĩ mwaki ũrĩkũ ũrarĩ naguo last week. Nĩ mwaki ũrĩkũ ũretigĩra next week. Acio magĩikio mwaki mũhiũ guo marauga haleluya. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩa maikirio kũu thĩinĩ nĩ ũndũ wa kwĩhoka Ngai. Ngai akĩingĩra ho. Mũthamaki kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ. Ihinda o rĩu Nebukadnezaro akĩrũgama agĩgearĩte. Akĩũria atĩrĩ, githĩ tũtioire andũ atatũ na twamaikia mwaki-inĩ ũyũ ũrarĩrĩmbũka? Nao makĩmũcokeria, nĩguo twĩkire mũthamaki witũ. Matigakĩoneke tatigwo ta mahũrire shortcut. Nake agĩcokia atĩrĩ, ndĩrona andũ makĩũrũra mwaki-inĩ ti athae na matirahĩa. Mũndũ wa kana ahana mũrũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tũhũrĩre mũrũ wa Ngai rũhĩ. Ona wikio mwaki uhana atĩa mũrũ wa Ngai akarũgama ho. Bwana asifiwe sana. Jesu mũrũ wa Ngai mũhonokania agakũhonokia ihinda rĩu. Ndũkanetigĩre na ndũkanamake. Bwana asifiwe sana. Ona ũcemanie na maũndũ mahana atĩa, push on pushing on.
Never give up. Bwana asifiwe sana. Todo mũrũ wa Ngai okaga rĩrĩa hagĩrĩire na ndaceragĩrwo. Bwana asifiwe sana. Na ona mũthamaki ũcio arĩkia kuma na maũndũ ma Danieli magĩtuĩka mũndũ kuonekaga mũno tataraga kuoneka rĩu. Tondũ nĩguo ka mũthamaki ũngĩ. Thĩtigwo gũthiaga ona politically. Mũthamaki ũmwe huta arĩa mararagia magathiĩ thĩ kidogo. No haha tũrona Danieli ona kwa hanika ũguo thĩinĩ wa chapter 5 wa Danieli nĩ tũrona harĩ kĩũndũ kĩngĩ kĩekĩka. Mũthamaki mũrũ wa Nebukadneza ũretwo Belshazzar oyo thamaki hakĩgĩa na kaũndũ ga gũtũma Danieli ashine again. Bwana asifiwe sana. Mwathani akumio. Na ũkĩo nake arĩkia gũhuana ta thira na gũgĩũka ũngĩ Dario gakĩgĩa na kaũndũ gatũma ningĩ Danieli awamenyeke na nĩ agũthirĩte. Bwana asifiwe sana. Mwathani akumio. Tondũ Ngai nĩ ariũkagia. Ngai nĩ ariũkagia. Mũndũ ũreciria mũtũrĩre waku nĩ ũthirĩte, mwĩre ndũti mũthiru, tondũ Ngai nĩ ariũkagia. Bwana asifiwe sana. God has another chance. Ndukanakire wĩciria atĩrĩrĩ, andũ nĩ manjugĩirie ũhoro, maũndũ makwa nĩ gũthira marathira. Aca, mũrũ wa Ngai, the fourth man ũrĩa warĩ na Shadrach, Meshach na Abednego nĩ eumagĩra rĩrĩa rĩothe twamwĩta. Bwana asifiwe sana. Mwathani akumio. Koguo ndũkanakinye wĩtigĩre. Rora mũtũrĩre wa Danieli. Maũndũ mahiũhe agaturia maru. Arorete Jerusalem maita matatũ o ũrĩa amenyerete. Kaingĩ nĩ hakoragwo na tendency rĩrĩa maũndũ mararitũha andũ aingĩ nĩ kũremwo maremagwo nĩ kũhoya. Halo? Bwana asifiwe. Rĩrĩa maũndũ makũhiũhĩire andũ aingĩ ona mahoya nĩ mathiaga mathiaga thĩ mahoereire wakora mũndũ ndareka atĩa ndarahoya tondũ maũndũ nĩ maritũhire. Ona ũngĩrĩa mũndũ maũndũ maritũhire ona kũhoya nĩ kwaremire. Acha gũtiagĩrĩire. Danieli nĩ aratwĩra atĩrĩrĩ, maũndũ mahiũha-rĩ, rĩrĩa aigua decree nĩ kwahĩtũkio ũguo na nĩ amenya nĩ worotetwo nĩ watho ũcio na nĩ amenya ona mũratawe ona akĩendaga ndahota gũcenjia agĩturia maru. Bwana asifiwe sana. Na agĩturia ũrĩa aturagia ndanyihirie. Praise be to the Lord. Na kiugo kĩa Ngai nĩ kĩratwĩra atĩrĩrĩ, tondũ Dario nĩ amwendete mũno-rĩ, agĩthĩnĩka akĩigua ũyũ mũrata wakwa na nĩwe tũratwarana nake, na koguo rĩrĩa atuĩkire nĩ agũikio aikirio irima-inĩ nĩ gũkorwo nĩ watho ũroiga. Tondũ nĩ araririkania akerwo atĩrĩrĩ, woire mĩhĩtwa ya kũrũgamĩrĩra constitution wakikiche nĩrarũmĩrĩrwo na nĩwe mũthamaki, koguo no nginya ũrũmĩrĩre. Ũngĩaga kũrũmĩrĩra no ũngĩ ũgagĩrĩire kũrũmĩrĩra. Daria agĩkiuga atikĩrĩ na thĩna, nĩ ngũmũikia. Nĩ agĩikio toguo mũrakiuga. No kiugo kĩa Ngai nĩ kĩratwĩra atĩrĩrĩ, rĩrĩa aikirio irima-inĩ-rĩ na akĩona biũ nĩ aikio irima-inĩ-rĩ, amũrĩrĩire akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Danieli, ndungata ya Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo, Ngai ũrĩa ũtũraga ũmũtungataga nĩ akũhonokie. Akĩinũka agĩitaga maithori. Na kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩrĩrĩ, mũthamaki Dario ona atarĩ Mũyahudi na ndamenyete ũhoro wa Ngai wa ya Mũyahudi, nĩ atĩĩte Danieli na agatĩa Ngai ũcio wa Danieli tondũ nĩoĩ nĩ Ngai ũrĩ hinya. Na agĩthĩnĩka ũtukũ mũgima ndakomire. Kĩroko gũgĩkĩa ũguo akĩhanyũka irima-inĩ rĩu akĩinamĩrĩra
akianĩrĩra Danieli ndungata ya Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo, Ngai ũrĩa tũraga ũtungatagĩra nĩ akũhonokirie kumagia mĩrũthi. Bwana asifiwe sana. Nake Danieli akiuga mwathani arogocwo. Muthamaki, long live the king. Mwathani arogocwo tondũ Ngai ũrĩa ndũrandungatagĩra nĩ aronia ndie na ihĩtia na aratũma mũraika arahinga tũnua twa mĩrũthi na ndinahutio na hanini, akĩrutwo na ndarĩ na nguraro na kanini. Bwana asifiwe sana. Mwathani akumio. And what happened to his opponent is history. Arĩa mamũthiganaga rĩ, magĩikio ũguo ciarũganagia nĩkĩ? Ciamatũngaga na igũrũ cimaunangĩte. Twehoka Ngai, tũtwarane na Mwathani, arĩ we baba, tũrĩ ciana ciake, tũrĩ arata, nĩ tũgũtorania. Bwana asifiwe sana. Kei tũrũgame. Hinya wa gũtorania ũheanagwo nĩwe, thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩho warĩhĩkĩire, rĩu ndĩ mũkũreki, thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩho warĩhĩkĩire, rĩu ndĩ mũkũreki. Wahota gũkorwo wĩ haha na nĩ ũrauga atĩrĩrĩ, Ngai ũyũ nĩ mwega, ndatiganagĩria andũ ake, nĩ ngũmwamũkĩra ngĩe na ngwatanĩro nake. Jesu Kristo arauga atĩrĩrĩ, arũgamĩte mũrango-inĩ wa ngoro-inĩ yaku ndagĩka ĩno, mũrango-inĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku, aragũthagũtha akiugaga hingũra mũrango ũcio tũikaranie nawe. Nĩho aragũthagũtha akauga hingũra, na akwĩra wĩyũmĩrĩrie hingũra, ndũkahane ta niĩ ndaigua hunjia tũkora tarĩ mwaki ũroneka. Mũthĩ arakwĩra hingũra mũrango wa ngoro yaku, mũrango wa maica maku, nĩ ngũingĩra na nĩ ngũgũcenjia. I will dine with you. Behold, I stand at the door of your heart and I knock. Waigua ngĩgũthagũtha hingũra, nĩguo arauga, na ndangĩhenania, arauga hingũre aingĩre. Bwana asifiwe sana. Wĩra waku nĩ kũhingũra uge Jesu Kristo ka ngoro-inĩ yakwa, ka mũtũrĩre-inĩ wakwa, ndua kĩũmbe kĩrĩa wanyũmbire nduĩke, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Nake Jesu Kristo wĩra wake nĩ kũingĩra mũgĩe na ngwatanĩro. Wĩ haha no wende kwamũkĩra Jesu Kristo thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku, agwĩkĩre hinya, agũtoranĩrie, agwĩkĩre hinya wa gũtorania. Wĩ haha, oya guoko igũrũ. Wĩ haha, no wenda kwamũkĩra Jesu Kristo mũtũrĩre-inĩ waku, ũtwarane nake mwaka ũyũ wa 2021 mwĩna theme ya ndungata ya Ngai. Enoch agĩtwarana na Ngai, mũthirito wa Ngai. Wĩ haha ũrenda gũtwarana na Ngai, niwe ndĩrahe kahinda. Bwana asifiwe sana. Tũhũrĩre Jesu rũhĩũ kaha. Thirĩ wakwa wa mehia Jesu nĩandĩhĩire hau mũtharaba-inĩ, akĩhe muoyo mwerũ. Thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩho warĩhĩkĩire, rĩu ndĩ mũkũreki,
hena ũngĩ ũrenda kwamũkĩra Jesu Kristo, thakame ya Jesu ĩhonere hinya. No ũkorwo wĩ haha na nĩũrahoka Ngai agwĩkĩre ũndũ, ekĩre ciana ciaku ũndũ, aringĩre kĩama aciari aku, aringe kĩama thĩinĩ wa biacara kũrĩa ũrutaga, kana kũrĩa ũigĩte wĩra, kana mũciĩ waku. Ona no korwo nĩ itũra rĩanyu ũtũraga wĩhokete Ngai eke. Ngai arauga it's possible. I can do all things through Christ who give me strength. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkũhota, nĩ ũgũtorania nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai. Jesu nĩ ahonanagia. No korwo nĩ wehoka Ngai akũhonie kana ahonie mũndũ ũngĩ, oya guoko igũrũ harĩa ũrĩ, we will pray. Na tondũ Ngai nĩ aramenya thĩna waku, agũka o hau ũrĩ na aringe kĩama. Let us pray. Our gracious, loving God, we thank you and we lift up your name. Twagũcokeria ngatho Ngai witũ. We mwega na ũrĩ mwagĩrĩru, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We mwene hinya wothe. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ndungata yaku. Ũyũ woka haha mbere nĩgetha kwamũkĩre, nĩgetha mũtũranie nake, nĩgetha mũtwarane nake Ngai ũmũtoranĩirie. Nĩ twagũcokeria ngatho tondũ mũtũrĩre wake ũkorwo ũhotani ta wa Danieli. Nĩ ũkorwo nĩwe mũhotani. We mwega Ngai, na ũrĩ wa kũgocagwo. Rekei tũhoe nũkwa thutha wakwa. Baba, thĩinĩ wa Jesu Kristo, Baba, thĩinĩ wa Jesu Kristo, ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũma Jesu Kristo akue mũtharaba-inĩ, nĩgetha ngĩe na muoyo na ngĩe naguo mũno. Ndagũcokeria ngatho Jesu Kristo nĩ ũndũ wa gũkua mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wakwa. Ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũnjaria na kũnyona. Nĩwanyona, nĩwahonokia, rĩu ndĩ mũhonoku. Nĩndakũria ũke ngoro-inĩ yakwa, ũtũre ngoro-inĩ yakwa, ũnjĩkagĩra hinya. Mũtũrĩre wakwa kuma rĩu nĩwotorania. Rĩu ndĩ mũhotani. Nĩ gũkorwo Jesu Kristo arĩ thĩinĩ wa ngoro-inĩ yakwa, na nĩ gũkorwo nĩ ahonokia. Twagũcokeria ngatho Ngai witũ, njohera mehia makwa mothe, na ũtherie na thakame ya Gatũrũme, na wandĩke rĩtwa rĩakwa thĩinĩ wa ibuku rĩa muoyo. Rĩtikanoneke thĩinĩ wa ibuku rĩa gĩkuũ, no rĩtũre thĩinĩ wa ibuku rĩa muoyo, nĩ gũkorwo nĩ wahonokia. Rĩu ndĩ mũhonoku, nĩ wa kũruta ũira na gũthoma kiugo kĩa Ngai na kũtorania, tondũ Jesu Kristo nĩ ũndoranĩirie. Nĩ ndahoya ũguo njĩtĩkĩtie Jesu Kristo na nĩwe mwathani na mũhonokia ngoro yakwa kuma rĩu kinya tene na tene. Amen. Nĩ wega mwathani Ngai witũ mũmbu wa igũrũ na thĩ, twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ndungata yaku. Nĩwe wamwarĩria na wamwĩkĩra roho waku nĩgetha akwamũkĩre. Kĩmũhe arata nguvu, arata ega makũmwaka na mwathani Ngai witũ, na ndakanakinya handũ akerira ahonokire nĩkĩ, nĩ ũkorwo nĩ gũtũra ũmũtoranĩirie. Nĩ watoranĩirie ndungata yaku Danieli, nake onake nĩ ũkũmũpromote na nĩ akuona hinya waku mwathani. Na rĩrĩa akarora thutha maica-inĩ make, nĩ akonaga ũhotani thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wake nĩ ũndũ waku. Nĩ ũndũ twahoya ũguo twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa Jesu Kristo, na nĩwe mwatha mũhonokia witũ. Amen. Jehova Ngai mũmbu wa igũrũ na thĩ, twagũcokeria ngatho. Nĩ ũrona ndungata ciaku arĩa moete moko igũrũ, makĩmenya makiuga mwathani Ngai we nĩ ũhotaga. Harĩ andũ moete guoko igũrũ magĩkwĩhoka mahonie, arĩa angĩ ũhonie arata ao, arĩa angĩ mwathani maringĩre ciama thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ yao, thĩinĩ wa itũra-inĩ yao, mabiacara-inĩ kũrĩa marutaga wĩra. Ngai witũ mũmbu wa igũrũ na thĩ, twa release irathimo thĩinĩ wa Jesu Kristo. Twa release ũhotani
twa release favor. Jehova Ngai ndungata ciaku makĩinũka magĩthiĩ mĩciĩ-inĩ yao na mawĩra-inĩ mao. Reke Mwathani ma experience favor na matwarane nawe. Twagũcokeria ngatho. Wĩ mwega na ũrĩ mwagĩrĩru Mwathani witũ. Nĩ ũndũ twahoya ũguo twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa Jesũ Kristo na nĩwe Mwathani mũhonokia witũ. Amen. Amen. Tũrĩre Jesũ rohe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Naitwa Magdalene Mukulu, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Kanisani, watu wa kanisani, muko wapi? Watu wa kanisani, simameni. Mweko. Tolea Yesu rohe. Waona? Barikiwe sana. Ni wega Ngai, ni wega Ngai, ni wega. Joshua kiu nikio kiugo kia Ngai kiria kwenda ateigue muthenya wa umuthi. Ngai aturathime na atwike wega na tugie na wiki njega iria tukwanjiriria kumia next week. Nie ngumutongoragiria maritwa makwa ni Amos Ngugi na Jesu ni Mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa. Kahinda gaka nguhengera mutungatiri nigetha tuhe kirathimo. Ni wega Ngai, ni wega Ngai, ni wega Ngai ngoro-inĩ yakwa. Ni wega Ngai, ni wega Ngai, ni wega Ngai ngoro-inĩ. Mwathani Ngai witũ twagucokeria ngatho nĩ twauga nĩ wega Ngai. Nĩ wega nĩ wonete Mwathani nĩ twagĩrĩire gũtwarana nawe mwaka wa 2021 na maisha maitũ mothe. Twahoya Mwathani Ngai witũ ũtikanagie kahinda tũgatigana nawe. Tũtũranie nawe Mwathani ũgatũhotanĩra na ũgatũtoranĩria. Tũkĩambata irĩma tũkambatania nawe. Rĩrĩa tũgũikũrũka mĩkuru ona yarika tugaikũrũkania nawe nigetha tukahotana na tukagĩa na rũgano. Twagucokeria ngatho na tukwambararia nĩ ũkorwo Mwathani mwaka wa 2021 ũhotani ũrauma kũrĩ we. Na rĩu Ngai Mũmbi wa igũrũ na thĩ tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku Ngai. Mwathani reke gĩthiĩ kĩmerete na gĩciarĩte maciaro matũũra-inĩ mothe, mĩciĩ-inĩ itũ ona kũrĩa guothe tũgũthiĩ, no tuĩke wa kũgocwo Ngai witũ. Nĩ ũndũ twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa Jesũ Kristo Mwathani mũhonokia witũ. Thiĩi na thayũ. Thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nigetha mũtũũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete, onake mũrũ wake Jesũ Kristo Mwathani witũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ na kĩroikara na inyuĩ rĩu ona hingo ciothe. Amen. Amen. Mwathani agocwo. Nĩ twakinya mũico wa gĩthomo kĩa mũthenya ũmũthĩ. Nĩ ngũria tũrũgame tũheo rwĩmbo nĩ praise and worship, tucokie ibuku festiri. Yeah.